gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Twoka gũkwĩra baba we mũnene, twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Twoka gũkwĩra wĩ mwega, twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Twoka gũkwĩra wĩ mwega, twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Danieli nĩwe Ngai wa ma, Danieli nĩwe Ngai wa ma, Ngai wa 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 Danieli nĩwe ngũtũũrĩra, Danieli nĩwe Ngai wakwa, Danieli nĩ Ngai mũtheru, Danieli nĩwe Ngai wakwa, Danieli nĩwe Ngai wa ma, Danieli nĩwe Ngai wa ma, Danieli nĩ Ngai mũtugi, Danieli nĩwe Ngai wa ma, Danieli nĩwe ngũtũũrĩra, Danieli nĩwe Ngai wa ma, Danieli nĩ Ngai mũnene, Danieli nĩwe Ngai wa ma. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya. Yene kwenda Ngai umenyage. Nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Ciakwa iria ndĩaga. Maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba, ciothe nowe ũheaga. Naguo nĩwe waheire. Nĩwe ũngiragia ngue, ũngĩthengia hinya waku, ndingĩikara gatha kamwe. Naguo nĩwe waheire. Nĩwe ũngiragia ngue, ũngĩthengia hinya waku, ndingĩikara gatha kamwe. Ngĩhota gũgũcokeria. Wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya tũmage, kwende mũno na ngũiguage. Kwenda Ngai umenyage. Nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Ciakwa iria ndĩaga. Maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba, ciothe nowe ũheaga. Naguo nĩwe waheire. Nĩwe ũngiragia ngue, ũngĩthengia hinya waku, ndingĩikara gatha kamwe. Naguo nĩwe waheire. Nĩwe ũngiragia ngue, ũngĩthengia hinya waku, ndingĩikara gatha kamwe. Ngĩhota gũgũcokeria. Wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya tũmage, kwende mũno na ngũiguage. Ngĩhota gũgũcokeria. Wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya tũmage, kwende mũno na ngũiguage. Karibuni nyuothe nyũmba-inĩ ya Ngai. Kei tũhoe. Awa mũthingu, ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, we Ngai mwene hinya wothe, we warĩ kuo, we wĩ kuo na we ũgũtũũra kuo. Twĩna ngatho kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ igũrũ wa gũtũmenyerera ũtukũ-inĩ wa nduma,
na kuringaringa umwe witũ Ngai wetĩkĩra gũtũrehe nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai. Thengio nĩ tondũ wanatũrehe Mwathani kuma rĩrĩa o ũmwe witũ arutirwo ũhoro wa kũingĩra nyũmba-inĩ yaku nĩ aciari aitũ Mwathani. Tũtwaranĩte Mwathani, twĩna ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo gĩa wĩtĩkio, thengio nĩ ũndũ wa gũkũmenya Ngai. Twakwĩra wĩ Ngai mũnene, Ngai mũtugi, Ngai mũigua tha. Thengio nĩ tondũ wa mahoya twanakũhoya ũgetĩkĩra gũtũigua Mwathani. Thengio nĩ tondũ twanoka tũtitikĩte Mwathani, no goka ũgeka manene mĩtũrĩre-inĩ witũ Ngai. Tũkwenda na kuona ũnene waku service-inĩ ĩyo ya ũmũthĩ Mwathani. Gĩũkanie hamwe na ithuĩ, Roho Mũtheru wa Ngai nĩguo twa invite akorwo hamwe na ithuĩ Mwathani, kũingĩra gwitũ nyũmba-inĩ ĩno ũtuĩke wa gũtũgegia mĩtũrĩre-inĩ witũ Ngai. Ndũkareke tume ũrĩa tũkire Mwathani, twagũthaitha. Nĩkĩo gĩkoranie na ithuĩ Mwathani, kĩambĩrĩria gĩtagatĩ na kĩrĩkĩro, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Tũkwambia na kũina rwĩmbo rwa namba 1 ya Njerũ namba 1 na Kwĩrĩa Ngũrũ namba 1. Kwaya mũtũtongorie. Mukenete awerere ngumo yake Ngai atothe tũkũngũĩre Mwathani Ngai atothe tũkũngũĩre Mwathani Mwathani nĩwe mũjobi na tũrĩ kĩrĩndĩ gĩake rũrũ rũrĩa harĩithagia na nĩwe mũrĩithi mwega Ngai atothe tũkũngũĩre Mwathani Ngai atothe tũkũngũĩre Mwathani Tũkũina choir anthem. Bariki kwaya zetu Baba Mungu.
gukirĩrwo ciumaga kwĩ Mwathani Ngai witũ, nĩ ũndũ ithuĩ nĩ tũremete na nĩ tũregete kũigua mũgambo wa Jehova Ngai witũ, tũgere njĩra cia watho wake ũrĩa atwathĩte. Tembũra Ngai ngoro cianyu na mũtigatambũrange ngoro cianyu, tembũra Ngai ngoro cianyu no mũtigatambũrange o nguo cianyu. Mũcokerere Jehova Ngai wanyu, nĩ ũndũ we nĩ mwega na ningĩ nĩ watha na ndahiũhaga kũrakara, no nĩ aiyĩirwo nĩ ũtugi, nake nĩ eriraga aiguithania ũũru. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno, thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamaguĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ, no wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio namo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha ithuothe tũrĩ haha tuge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai, nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku, tũgaturura ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro ciitũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru. Tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩre marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro ciitũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ hanyamaya, Ngai kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werĩire andũ na ũhoro wa Jesũ Mwathani witũ. Na ningĩ Ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Tũhoe na ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio icio cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo. Mwathani tumũra iromo ciitũ, Ngai hiũha gũtũhonokia, Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ ona Roho Mũtheru. Handũ ha Have a Night tũkũina rwĩmbo rwa namba 208. Oh
mao marĩ a mbere. Mwathani agocwo kanitha. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩkuoneka Danieli 3 kwambia mũhari wa mbere kinya wa 23. Namba cia magũrũ-inĩ cia kuona na ihenya nĩ 10:37 na nĩ tũgũthoma. Na rĩrĩ, Dario agĩkĩona atĩ arĩ wega aige anene 140 matuĩke a gwathana bũrũri-inĩ ũcio. Ningĩ agĩcoka akĩiga atongoria 3 matuĩke anene acio angĩ. Nake Danieli agĩkorwo arĩ ũmwe wa acio 3. Nao atongoria acio maiguirwo nĩgetha marehagĩrwo mohoro nĩ anene acio angĩ a bũrũri. Ningĩ mũthamaki nĩguo mũthamaki akorwo nĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩake. Ningĩ Danieli ũcio agĩkorwo makĩria gwĩkĩra atongoria acio angĩ ona gũkĩra anene arĩa angĩ othe, tondũ nĩ akoragwo mwĩhokeku mũno, nake mũthamaki atananyita kũmũtua mwathi wa bũrũri wake wothe. Tondũ ũcio-rĩ, atongoria acio angĩ me hamwe na anene magĩcira ũrĩa megũcuka Danieli wĩra-inĩ wake wa gwathana, no nĩ kwaga magire ihĩtia rĩake ona kana ũndũ ona ũrĩkũ mangĩmũcukĩra, tondũ arĩ mwĩhokeku na akaga ũcuke kana ihĩtia ona rĩrĩkũ mĩthiĩre-inĩ yake. Nao andũ acio magĩcoka makiuga atĩrĩ, maũndũ ma gũcukĩra Danieli ũyũ namo tũtingĩmona ona njĩra ĩngĩ tiga o tũmonete ũhoro-inĩ wa kĩrĩra kĩa Ngai wake. Tondũ ũcio atongoria acio magĩkĩũngana harĩ mũthamaki mena ngũĩ nene, me hamwe na anene acio a bũrũri makĩmwĩra ũũ atĩrĩ, we mũthamaki witũ Dario, ũrotũũra tene na tene. Nĩ ithuĩ atongoria othe a bũrũri twĩ hamwe na anyabara othe na anene othe na athuri arĩa othe makũheaga kĩrĩra ona barũthi othe, tũciranĩire tũkauga atĩ nĩ kwagĩrĩire we mũthamaki witũ ũtue watho wa ũhinge mĩhingo ũhingithie atĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũngĩhoya ũndũ harĩ Ngai ona ĩrĩkũ ona kana harĩ mũndũ ona ũrĩkũ tiga akũhoe we mũthamaki witũ,
hĩndĩ ya matukũ 30 ĩgĩgathira-rĩ, no nginya aikio irima-inĩ rĩa mĩrũũthi. Na rĩu we mũthamaki witũ, twagũthaitha wĩkĩre mũhingo ũcio hinya, na wandĩke ũhoro thaĩri, na nĩgetha ndũkanagararwo, na ũikare o ta ũrĩa mawatho ma Amedia na Apalestia maikaraga, tondũ matiagarũragwo. Tondũ ũcio mũthamaki ũcio ti Dario agĩkĩandĩka watho thaĩri ona mũhingo ũcio. Na rĩrĩ, Danieli aigua atĩ watho ũcio nĩ mwandĩke thaĩri, akĩinũka gwake, nacio ndirica cia nyũmba yake ciahingũrĩtwo irorete mwena wa Jerusalemu. Nake agĩturagia ndu o mũthenya gatatũ akahoya Ngai, akĩmũcokagĩria ngatho o ta ũrĩa amenyerete gwĩka. Nao andũ acio magĩkiumaga mena ngũĩ nene, na magĩkinya kwĩ Danieli akĩhoya Ngai wake, akĩmũthathayagia. Nao magĩgĩthiĩ magĩgĩthengerera mũthamaki, makĩmũhoya ũhoro wa mũhingo ũcio wake, makĩmũũria atĩrĩ, githĩ ndwandĩkire watho thaĩri na gwĩkĩra mũhingo hinya, ũkiuga atĩ mũndũ ona ũrĩkũ angĩhoya Ngai ona ũrĩkũ ũndũ, ona kana ahoe mũndũ ona ũrĩkũ tiga o akũhoe we mũthamaki witũ-rĩ, hĩndĩ ya matukũ 30 ĩgĩthira-rĩ, no nginya aikio irima-inĩ rĩa mĩrũũthi? Nake akĩmũcokeria akiuga atĩrĩ, ũhoro ũcio-rĩ, nĩ wa ma na nĩ ũringaine na ũrĩa watho wa Amedia na Apalestia matariĩ, tondũ matiagararagwo. 13. Na magĩgĩcokeria mũthamaki makiuga atĩrĩ, Danieli ũcio wa ciana iria ciarindũrĩtwo kuma Juda ndegũkiuga ona hanini we mũthamaki witũ, kana akaigua mũhingo ũrĩa wandĩkĩtwo thaĩri, no nĩ kũhoya arahoya Ngai wake o mũthenya gatatũ. Nake mũthamaki aigua ciugo icio akĩigua kĩeha mũno, na agĩikara arũmĩtie rwendo harĩ Danieli, na akĩenda kũmũteithĩrĩria. Naguo mũthenya ũcio wothe agĩtinda erutanĩirie akĩgeria akĩmũhonokia o nginya riũa rĩgĩthũa. Nao andũ acio magĩgĩcoka makĩũngana rĩngĩ he mũthamaki mena ngũĩ nene, na magĩkĩra mũthamaki atĩrĩ, nĩ wega ũririkane atĩ ũhoro-inĩ wa watho wa Amedia na Apalestia hatirĩ mũhingo ona kana watho ũrĩa ũtuĩtwo nĩ mũthamaki ũngĩhota gũcoka kũgarũrwo. 16. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki agĩgĩthaitha andũ ake, nao makĩrehe Danieli makĩmũikia irima-inĩ rĩa mĩrũũthi. Na rĩrĩ, mũthamaki akĩĩra Danieli atĩrĩ, Ngai waku ũrĩa ũtungatagĩra hingo ciothe-rĩ, ndarĩ hingo ategũkũhonokia. Narĩo ihiga rĩkĩrehwo rĩkĩigwo mũromo-inĩ wa irima rĩu. Nake mũthamaki akĩrĩhinga na ũndũ wa kũrĩcinĩrĩra rũũri rwake rwa we mwene. Na rĩrĩ, onaruo athani a bũrũri wake, naguo ũguo wekirwo nĩgetha ũhoro ona ũrĩkũ ũkoniĩ Danieli ndũkanagarũrwo. Nake mũthamaki agĩcoka gwake
nyũmba mũciĩ o nyũmba ĩyo yake ya ũnene, nake akĩrara ehingĩte kũrĩa irio, ona ndaigana kũreherwo inanda iria ahũthĩire kũinĩrwo nacio. Na ũtukũ ũcio wothe akĩrara orĩtwo nĩ toro. Na rĩrĩ, kwaroka gũkĩa, mũthamaki agĩũkĩra tene, agĩthiĩ ahiũhĩte erekeire irima-inĩ rĩrĩa rĩa mĩrũũthi. Nake akuhĩhĩria irima-inĩ rĩu rĩa Danieli-rĩ, akĩanĩrĩra na mũcakayo. Na mũthamaki akĩarĩria Danieli akĩmwĩra atĩrĩ, Danieli, we ndungata ya Ngai, ũrĩa wĩ muoyo, Ngai waku ũrĩa ũtungatagĩra hingo ciothe nĩ ahotete gũkũhonokia harĩ mĩrũũthi hihi? Nake Danieli agĩcokeria mũthamaki akiuga atĩrĩ, we mũthamaki witũ ũrotũũra tene na tene. Ngai wakwa nĩ arandũmĩire mũraika wake, arahinga mĩrũũthi tũnua, nayo ndĩnjĩkĩte kaũndũ. Njĩkĩtwo ũguo nĩ ũndũ nĩ nyonetwo ndĩ mũthingu maitho-inĩ make. Ningĩ mbere yaku we mũthamaki witũ ndirĩ na ihĩtia ona rĩmwe. Nake mũthamaki aigua ũguo agĩkena, agĩcanjamũka ngoro mũno. Agĩcoka agĩathana atĩ Daudi arutwo irima-inĩ rĩu rĩa mĩrũũthi, nake agĩkĩrutwo irima-inĩ rĩu rĩa mĩrũũthi, na ndaigana gũkorwo ekĩtwo kaũndũ ona karĩkũ, tondũ nĩehokete Ngai wake. Mwathani agocwo ithomo rĩathirĩra hau. Nake agĩkĩrutwo irima-inĩ rĩu, na ndaigana gũkorwo ekĩtwo kaũndũ ona karĩkũ, tondũ nĩehokete Ngai wake. Thengiũ Damaris gũtũthomera na njĩra njega, njĩra ĩkũiguĩka. Ihinda rĩrĩ narĩo nĩngũhe St. Mark Ũkũi kwaya mũgoce Ngai na rwĩmbo. Amini, ujumbe mpya.
so much choir. Ngai amũrathime na muongerere hinya wĩra-inĩ ũyũ wa Mwathani, wĩra wa Ngai ti wa ũkombo ona hanini. Naguo mweke ũyũ tũkũigua tũgĩthomerwo ithomo rĩa kerĩ. Timotheo wa kerĩ mũrango wa 2 kamuhari ga 12. Timotheo wa kerĩ mũrango wa 2 kamuhari ga 12. Namba cia kuonana ihenya nĩ 1354. Tũgũthoma. Na tũngĩkirĩrĩria rĩ nĩ tũgacoka gũthamaka hamwe nake, ĩndĩ tũngĩmũkana rĩ onake aya gũtukana na ithuĩ, na tũngĩgĩaga kwĩhokeka rĩ we mwene atũraga arĩ o mwĩhokeku, nĩ ũndũ ndangĩhota gwĩkana ũrĩa atariĩ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Thengio mũno nĩ gũtũthomera na njĩra njega. Ngai akũrathime. Naguo mweke ũyũ nĩ ngũhe kwaya ya Kĩbiko ma present rwĩmbo, magathe Ngai na rwĩmbo rũmwe.
Urathimwo mũno nĩ Ngai na karibuni gũkũ gwitũ. Akristiano tũrũgame ithuothe tũhũre mũtharaba tuge maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Ngai ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũroke wa mũmwe mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu oke gũkwacithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nyĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, kanitha mũtheru mũgathoriko, na ũiguano wa andũ arĩa atheru, na kuo kuoherwo kwa mehia, na kuo kũriũka kwa mwĩrĩ. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Tũhoe na ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, gwakuke o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe mũthithũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Ũthamaki nĩ waku na ũkuũ. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ, humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Tũrĩ hamwe. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, na we tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tũkona muoyo ũtagathira, ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku witũ wothe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Tũhoe tũrĩ hamwe. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tuthiĩte wega, tũgakinya hau nĩ ngũria gĩkundi kĩa Praise and Worship manyitanĩte na kwaya moke matũtongorie na nyĩmbo cia kũgatha Ngai na gũthathaiya, tũcoke tũtwarwo mbere ya Ngai na mahoya ni Dorcas wa Ruo. Nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ. Nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ. Nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ. Nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Bwana asifiwe. Jesu akumio.
Nĩ Ngai mwega nĩ atukinyie ihinda rĩngĩ nĩgetha tũmũgoce tondũ twĩkĩ. Bwana asifiwe. Rĩu ũkĩgoca ta mũndũ wĩkĩ wĩ muoyo. Tuoka gũkwĩra wĩ mwega, tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. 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 Tuoka gũkwĩra wĩ mwega, tuoka gũkwĩra wĩ mwega. Tuoka gũkwĩra wĩ mwega, tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega. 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 Twakwambararia twaigua ũrĩ mwega. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega. Twakwĩnyihĩria twaigua ũrĩ mwega. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega. Twagũtũgĩria twaigua ũrĩ mwega. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega. Wacemania na hinya wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke. Wacemania na hinya wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke. Wacemania na thayũ wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke. Wacemania na hinya wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke. Wacemania na wega wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke. Wacemania na hinya wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke. No mũhaka Ũgarũrũke, ũgarũrũke. no mũhaka Ũgarũrũke, ũgarũrũke. Cera cera Ngai ũkĩo tũrathime. Cera cera Ngai, cera tũrathime. Cera gĩikaro gĩkĩ ũkĩo tũrathime. Cera cera Ngai, cera tũrathime. Cera kanitha ũyũ ũke warie na ithuĩ. Cera cera Ngai, cera tũrathime. Cera cera Ngai ũkĩo tũrathime. Cera cera Ngai, cera tũrathime. Ya Bwana rukia, rukia, Rukia Bwana rukia, sababu yu mwema. Bwana rukia, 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 rukia Bwana rukia, sababu yu mwema. Rukia Bwana rukia, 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 rukia Bwana rukia, sababu yu mwema. Rukia Bwana rukia, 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 rukia Bwana rukia, sababu yu mwema. Chezea Bwana chezea, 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 chezea Bwana chezea, sababu yu mwema. Chezea Bwana chezea, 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 chezea Bwana chezea, sababu yu mwema. Chezea Bwana chezea, nawe chezea, chezea, chezea Bwana chezea, sababu yu mwema. Chezea Bwana chezea, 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 chezea Bwana chezea, sababu yu mwema. Bũrũri warĩa me muoyo. Bũrũri warĩa me muoyo, bũrũri nĩ ũkarũgama. Bũrũri warĩa me muoyo. Bũrũri warĩa me muoyo, bũrũri nĩ ũkarũgama. Bũrũri tũgatũraga. Bũrũri warĩa me muoyo, bũrũri nĩ ũkarũgama. Bũrũri tũkagocaga. Bũrũri warĩa me muoyo, bũrũri nĩ ũkarũgama. Bũrũri tũkagocaga. Bũrũri warĩa me muoyo, bũrũri nĩ ũkarũgama. Mũndũ mũrathime nĩ mũrathime. Ũcio mũrathime ndangĩrumĩka. Mũndũ mũrathime nĩ mũrathime. Ũcio mũrathime ndangĩrumĩka. Ona mũngĩrũrũngana mũmũrume. Ũcio mũrathime ndangĩrumĩka. Ona mũngĩnyitana moko mũmũrume. Ũcio mũrathime ndangĩrumĩka. Kanitha mũrathime nĩ mũrathime. Ũcio mũrathime ndangĩrumĩka.
Ucio mũrathime ndangĩrumĩka. Kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa, Kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa. ndawa, Kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa. ndawa, kũrĩ ndawa, Kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa. kũrĩ ndawa, Kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa. ndawa kĩrĩ ciothe. Kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa. Jesũ nĩwe ndawa nene. Kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa. Jesũ nĩwe ndawa nene. Kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa. Kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa, Kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa. kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa, Kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa. ndawa, kũrĩ ndawa, Kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa. kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa, Kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa. kũrĩ ndawa, Kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa. Jesũ nĩwe ndawa nene. Kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa. Kĩrĩte acipirini. Kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa. Jehova we Ngai monene, we Ngai monene, Jehova we Ngai monene, maweko maku nĩ manene, na nĩkĩo nĩtwakwambararia Jehova Nĩtwakwambararia, na nĩkĩo nĩtwakwambararia, mawĩko maku nĩ manene. We nĩwe Alpha na Omega, Alpha na Omega, we nĩwe Alpha na Omega, Mawĩko maku nĩ manene. na nĩkĩo nĩtwagũteithia Jehova, Nĩtwagũteithia, na nĩkĩo nĩtwagũteithia, mawĩko maku nĩ manene. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai Ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, mawĩko maku nĩ manene. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ Tawe, mawĩko maku nĩ manene. amũkĩra ngumo cia wa mũthingu, we nĩwe Ngai ũgũtũũra wĩ Ngai hĩndĩ ciothe ona tene na tene. Mwathani, nĩkĩo nĩtwakwĩnyihĩria Ngai na tũiga we wiki nowe Ngai. Nĩ wega kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩtũragũtĩĩa mũno mũno Ngai, nĩ gũtũhe kanya ga kuona mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, ona gũcoka gũtũgomania thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Nĩtũragũtĩĩa mũno na tũgakwambararia na tũgakwĩnyihĩria, tondũ we wiki nowe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Mwathani, ngumo na ũgooci-nĩ ciaku Jehova, we ũtũũraga o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Chini ya machozi haya ni wewe wajua, siri ya machozi haya ni wewe wajua.
o Ngai thengio kĩgongona kĩa matu-inĩ twanyia mbere yaku tũinamĩtie mothiũ maitũ mbere ya kĩgongona gĩaku mũthamaki twĩgũtĩĩa tũgĩkwambararia na tũkĩgoca rĩĩtwa rĩaku Ngai tũkoiga gũthera nĩwe mwathani tũnyitanĩire na araika na gĩkundi kĩa igũrũ ona ciũmbe iria inya itũũraga muoyo mũthamaki ũiyũirwo nĩ tha tũkĩambararia rĩĩtwa rĩaku na tũkoiga wĩ mũtheru kĩgongona gĩa tha no ngatho tũgũgũcokeria twĩ mbere ya kĩgongona gĩaku mwathani twĩkwĩra wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũtwĩkĩte nĩ ũtwaragũrire twĩna mĩhũmũ ya muoyo mwathani na watũrehe thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Ngai wa muoyo nĩgetha tũkwĩra nĩ wega nĩ twaũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa muoyo wa ũmwe witũ Ngai wĩ gĩikaro gĩkĩ Ngai tũkĩririkana nĩ aingĩ mokĩrire baba wa matu-inĩ ona angĩ tũrakomanĩire nao na matinokĩra angĩ mokĩra mena thĩna wa mĩĩrĩ mwathani angĩ ona matiramenya kũrĩa marĩ baba wa matu-inĩ no hĩndĩ tha ciaku ciakorwo cirĩ igũrũ ritũ mũthenya wa ũmũthĩ gĩtĩkĩre kuoya ngumo na ũgooci kuma ngoro-inĩ citũ mwathani o mũthingu nĩ tũgũkũria ũtũrekere mehia na mahĩtia maitũ marĩa ũtuonete namo Ngai na nĩgetha ũtuĩke wa gũtũtheria mũthamaki na nĩgetha maũndũ marĩa mothe tũgwĩka twĩ mbere ya kĩgongona gĩaku mũthamaki rĩtuĩke igongona rĩgwĩtĩkĩrĩka nĩwe Jehova nĩ tweneana na kũrĩa Ngai wa matu-inĩ tũgĩthiĩ na mbere nĩ tondũ nĩ ũguo ũtũrehire tiguo tũkuma mũthamaki kĩgongona gĩa tha nĩ tũgũkwĩra nĩ wega baba nĩ tondũ nĩ tuonete ũgĩtũrathima na kĩrathimo kĩa igũrũ Ngai mũthamaki ũiyũirwo nĩ tha nĩ ũturĩirie mbura kuma mũciĩ wa matu-inĩ Jehova nĩ tũratũrĩte tũkũhoete ona tũkũrĩrĩire nĩ ũndũ wa mbura Ngai na rĩu nĩ ũcokete gũtũhe Ngai twakwĩra nĩ ngatho nĩ tondũ riũa na mbura nĩ ciaku ona heho Ngai na nĩkĩo Ngai wa muoyo tũrakwĩra nĩ wega ihinda rĩrĩ atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩhota gũkũrahĩra no ngatho mwathani Jehova Ngai tũkĩririkana bũrũri witũ mwathani nĩ twaũrehe mbere yaku mahinda-inĩ maya twĩ mbere ya kĩgongona gĩaku mwathani nĩ thengio mũthamaki ũiyũrwo nĩ tha nĩ tondũ nĩ watũheire bũrũri mwega Ngai mbere tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa ũkoragwo bũrũri ũyũ Ngai atĩ nĩ bũrũri wendete nĩ bũrũri ũkoragwo ũnyitĩrĩire mwathani nĩ bũrũri ũgitagĩra kuma kwĩ mathĩna maingĩ Ngai tũkĩmenya mabũrũri maingĩ andũ matũũraga mathiaga Ngai matarĩ na gĩkindĩrio Jehova matũũraga baba wa matu-inĩ marĩa kibici mwathani na nĩ bũrũri wao no ithuĩ nĩ ũtũheaga gĩkindĩrio thĩinĩ wa bũrũri ũyũ mwathani ona ũgatũhe ihinda rĩa gũũkaga nyũmba-inĩ yaku Ngai tũgakoragwo na freedom ya gũũka gũkũhoya ona gũcoka mĩciĩ itũ twĩna thayũ mwathani ĩtĩkĩra kwamũkĩra ngatho icio Jehova nĩ tondũ nĩ tũramenya atĩ no tha ciaku cikoragwo cirĩ igũrũ ritũ Ngai atĩ tũtikũikara tũtangĩikara ta mabũrũri macio matarĩ thayũ mwathani no ĩndĩ thayũ waku Ngai witũ nĩ ũtũreheaga mwathani tũkĩririkana ona rĩrĩa kwagĩa mathĩna manyinyi mwathani nĩ tũkaga mbere yaku na ũgatũigua Ngai na ũgatũbaba matu-inĩ ũgacoka gũtũhingĩria na rĩu Ngai witũ nĩkĩo nĩ tũrakũnengera thirikari itũ mwathani twakũnengera mũtongoria president ũrĩa ũtũhete ihinda rĩrĩ Ngai tũkĩririkana atĩ hĩndĩ ĩrĩa Aisiraeli magire gũtongorio nĩwe na makiuga nĩ mekwenda mathure mũthamaki Jehova atĩ nĩ wamathurĩire mũthamaki na ũkĩmahe Saũlũ Ngai ona ũgĩthiĩ na mbere na kũmũhe amahe athamaki aingĩ mwathani no hĩndĩ ĩrĩa baba wa matu-inĩ wamaheire Sulaimani atĩ hĩndĩ ĩrĩa wamũririe kĩrĩa ekwenda ũmũhe nĩgetha ahote gũtongoria bũrũri atĩ ndakũhoire ũtonga atĩ ndakũhoire bũrũri ũcio tuĩke wake Ngai no akũhoire ũgĩ Jehova na nĩkĩo nĩ twanengera na president witũ ihinda rĩrĩ ũtuĩke wa kũmũhe ũgĩ na nĩgetha akĩhota gũtua maũndũ marĩa marĩkoragwo mbere yake Jehova amatuage ta kĩhoto Ngai mũhũthĩre ta Sulaimani Ngai na nĩgetha akage maũndũ na njĩra ya ũgĩ Ngai ona njĩra ya kĩhoto mwathani ona arĩa othe mamũrigicĩirie kabineti yothe mwathani
ũtuĩke wa kũmatungatĩra na kũmeka wega, ona ũtuĩke wa kũmaheaga ũũgĩ nao Mwathani, ona arĩa nyinyi mũno megũkũ matũũra-inĩ ma MCAs, macibũ ona maendimeni Ngai, tuĩka wa kũmatungatĩra na wega waku, atĩ mũndũ hĩndĩ ĩrĩa athiĩ akĩenda gũteithĩka ũndũ mũtũũra muoyo agateithagio baba wa matu-inĩ, mũndũ ũcio atongoretio nĩ ũũgĩ waku Ngai. Nĩ ũndũ ũcio bũrũri witũ nĩ moko-inĩ maku, nĩwe twehokera maũndũ mothe Ngai wa muoyo, tũkĩririkana baba wa matu-inĩ ona mĩciĩ ĩrĩa ũtũhete Ngai wa muoyo. Baba wa matu-inĩ cũthĩrĩria nĩ ũtũnengereirie mĩciĩ, ũgatũtua aciari Mwathani, ũgatũhe ciana, ũgatũhe athuri ũkamahe atumia Ngai wa muoyo. Kĩgongona kĩa ũthingu tũtingĩriganĩrwo nĩ kũrehe mĩciĩ itũ mbere yaku Ngai wa muoyo, nĩ tondũ mĩciĩ nĩwe thondekaga kanitha, nĩwe thondekaga bũrũri Ngai, na gũtarĩ wega waku thĩinĩ wa mĩciĩ Ngai wa muoyo, bũrũri wĩna thĩna, ona kanitha wĩna thĩna Mwathani. Nĩkĩo nĩ twatega mĩciĩ itũ baba wa matu-inĩ mbere yaku, tũkĩririkana makĩria ciana icio tũhete Mwathani. Jehova Ngai, twakũrĩa ũtuĩke wa kũmacerera ona wa kũmeka wega. Cũthĩrĩria nĩ matahĩtwo nĩ ũnyui wa njohi, ũnyui wa vangi, ũnyui wa ndawa Mwathani, no nĩ tũĩ Ngai wa matu-inĩ, ithuĩ ta arĩa ũtuĩte akristiano Mwathani, twĩna rũtha rwa gũclaim ciana citũ kuma kwa ngoma, twĩna rũtha rwa gũciohorithia Mwathani, nĩ tondũ nĩ twacionirie njĩra ĩrĩa ya ma, nĩ twacireheire nyũmba-inĩ yaku Mwathani, nĩ twatũmire makũmenya na nĩ tũmarerete Mwathani, ũgatwĩra atĩrĩrĩ atĩ rera mwana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na ndarĩ hĩndĩ akoima yo Ngai. Ona arĩa moimĩte Ngai nĩ tũramaclaim Mwathani, na tũgakũhoya ũtuĩke wa gũtũcokeria, ũtuĩke wa kũmacokia nginya nyũmba-inĩ yaku Ngai, na nĩgetha awa mũthingu ũtware rĩtuĩke rĩa kũgocagwo. Ngoma nĩ ehĩtĩire ciana citũ Mwathani, atĩ baba wa matu-inĩ twamarera makinya harĩa mangĩteithĩria, atĩ twamarera makinya harĩa tũngĩcokanĩria, Saitani agoka akamahuria. Saitani nĩ twagũkania, na twagũkania twĩ mbere ya kĩgongona, twakwĩra ciana icio nĩ citũ, na ciana icio tũcikabĩte na thakame ya Jesu, tũcionetie nyũmba yaku Ngai. Ciana icio baba wa matu-inĩ atũheire nĩgetha cituĩke gĩkeno gitũ Ngai, na nĩ atwĩria nĩ tũrathimagĩra ũciari wa nda citũ. Nĩ ũndũ ũcio Ngai wa muoyo, ririkana ciana citũ ona cia matũũra marĩa mangĩ, ũhoro ũyũ wa ũnyui wa ndawa baba wa matu-inĩ, atĩ mũndũ akarera mwana agacoka kuona mwana atuĩkire ta kĩgege, nĩguo twaregana nacio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twiga Mwathani atĩ mĩciĩ itũ nĩ kwagĩrĩra, twiga Mwathani ũnyui wa ndawa nĩ ũgũthira, twiga Mwathani ũnyui wa vangi nĩ ũgũthira, na twiga atĩrĩrĩ Ngai twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, atĩ Ngai witũ nĩ ũkũrũgamia kanitha waku, ciana citũ nĩ ũgũcicokia thĩinĩ wa kanitha yaku, nĩ tondũ wĩ Ngai awa mũthingu. Nĩ twanyiha mũno tũkĩririkana kanitha waku ũrĩa wagũria na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo. Mahinda maya tũrarĩ Easter, nĩ tũratwarana baba wa matu-inĩ na rũgano rũrĩa wathĩnirio mũtharaba-inĩ Ngai, atĩ wakuire mũtharaba mũritũ ũgĩthiĩ ũkĩgũaga o nginya ũkĩamba ũkaivarĩ Jehova. Na rĩu baba wa matu-inĩ wekaga ũguo nĩgetha twĩgĩre kanitha, nĩgetha tũkage magoro-inĩ maku tũgakũhoya na ũgatũigua, atĩ ona rĩrĩa gĩtama kĩa hekarũ gĩatũkanire nĩ watũheire rũtha tũkage mbere yaku Mwathani, na nĩkĩo nĩ tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ ũtuĩke wa gũtũigua maũndũ marĩa mothe tũkũreheire. Kĩgongona gĩa tha Kristiano aya kwĩ maritũhĩirwo baba wa matu-inĩ, kĩgongona gĩa tha Kristiano aya kwĩ andũ arwaru Mwathani, kwĩ andũ morarĩra o mũndũ arĩa ũndũ ũrĩa arũgamĩtie mbere yaku Ngai, na nĩ toguo gĩtama kĩa hekarũ gĩatũkarine, ĩtĩkĩra gũthikĩrĩria o ũmwe witũ Mwathani, no tuĩke wa kũmũhingĩria mahoya make Ngai. Nĩ tũkũririkana awa Bishop Mwathani ũrĩa ũhete wĩra mũritũ wa gũtongoria maroho ma andũ Ngai, ona arĩa baba wa matu-inĩ mateithanagia nao Jehova. Nĩ twakũũria ũtuĩke wa kũmaikũrũkĩria roho waku mũtheru, ũtuĩke wa kũmacerera mahinda marĩa maratungata andũ aku Mwathani, ũtuĩke wa kũmatongoragia na hinya waku mũtheru, na nĩgetha monie andũ aingĩ njĩra ya muoyo.
tutekuriganirwo ni our area dini Mwathani Grace uria wete gikaro giki muthenya wa umuthi kia mukui nigetha atuike wa gugutungatira Ngai. Muthamaki wa iguru thie ukimuheaga hinya na nyumba yake Mwathani ukimuheaga maundu maria mothe abatarite Jehova. Thie ukimutungatagira na roho waku mutheru Ngai, utuike wa kumutongoria na kumwika maundu mega. Ona twina evangelist Mwathani, twina leaders, ona twina captain Mwathani, ona utuike wa kumaikurukiria wega waku Ngai. Athuri a kanitha ni moko-ini maku Ngai wa muoyo. Ikundi ciothe cia kanitha uyu Jehova, twina Mother Sunday School Youth, ona twina kama Mwathani, ona gikundi giki giakwa kiratongoria muthenya wa umuthi twakiambararia na kuria uri Ngai. Reke baba wa matu-ini maundu maria mothe tugwika thiini wa kigongona giki rituike igongona rigwitikirika niwe Ngai. Twitikire Mwathani ni tondu mathigongona manarutwo na makagwitikirika, no ria muthenya wa umuthi ni twariambararia na kuriwe. Utuike wa gutwitikira Mwathani, utuike wa gututeithia ithuĩ twita andu a kwaya, uteithie kwaya ona kwaya iria ingi tunyitanagira nacio, ona tenwe tucereire akiviko Ngai, ona tere ingi tucereire Mwathani. Ithuothe tuoyo tuturanire no tutungate. Ni twakineana hariwe Ngai, twakunengera mutongoria hau atukinyitie, ona muhunjia witu hindi ria rithi kwaria kiugo giaku Ngai, utuike wa kumutungatira na kumwika wega. Twaria presence ya roho waku thiini wa giikaro giki Ngai, na nigetha maundu maria mothe megwikwo Ngai tukorwo tutongoretio ni roho waku na ni wega-ini waku. No amoroguo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Maito makinyere Ngai, mahoya maito makinyere Ngai, mahoya maito makinyere Ngai, niguo twahoya makinyere Ngai, mathuria ya makinyere Ngai, mathuria ya makinyere Ngai, matimia ya makinyere Ngai, matimia ya makinyere Ngai, manakia ya makinyere Ngai, manakia ya makinyere Ngai, mairetwa ya makinyere Ngai, mairetwa ya makinyere Ngai, maciana ici makinyere Ngai, maciana ici makinyere Ngai, gongona riri rikinyere Ngai, gongona riri rikinyere Ngai, mahoya maito makinyere Ngai, mahoya maito makinyere Ngai, mahoya maito makinyere Ngai, niguo twahoya makinyere Ngai. Tukugatha Ngai ni andu hau tukinyite ni mahinda mega. Ite secretary atuthomere notices. Kanitha Mwathani agoco umuthi toguo murona ni muthenya wa kwaya nio marathie magitutungataga na tucoke makorwo na harambe thutha wa mahunjio
nĩ tũmũnyitĩte ũgeni inyuothe handũ-inĩ ha area dean na kĩama gĩa kanitha. Nĩ ngũria kana tũrĩ na ageni marũgame. Ndahĩtĩtie nĩ ageni, ona kwaya Emmanuel Kĩbiko no ageni, mũrũgame inyuothe. Nĩ ngũria kwaya ya Mũkũi mamanyite ũgeni. Tũgĩthiĩ na mbere na service. Maũndũ marĩa tũrĩ namo mahana ta ũũ. East Africa Revival Fellowship ĩgũkũ kanitha-inĩ ũmũthĩ thaa 8. PCC nĩ magakorwo na mũcemanio juma ĩno ĩ mbere itũ ya mweri 22 thaa 2 cia rũcinĩ. Mweri 30 Gariri Fellowship nĩo magatongoria service na nĩ tũkũrio macemanie harĩa kamũtĩ-inĩ thutha wa service. Nĩ tũrathiĩ tũkĩmũcokagĩria ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro wa kũngania ihiga rĩa mũcatha, na kiumia kĩrĩa kĩhĩtũkĩte ihiga rĩrĩa rĩonganirio rĩahana ta ũũ. English service tuonganirie 11,715. Kikuyu service 15,550. Iria ciatũmirwo na pay bill. English service matũmĩire 3,800. Kikuyu service magĩtũma 500. Ũmũthĩ ihiga tũkwerwo nĩ Samuel Wachagahinga kuma Mothers Union Department. Nĩ gũgakorwo na fellowship gũkũ kanitha-inĩ Jumatano thaa 9, na nĩ macokete makoiga mathako marĩa magĩrĩire gũkorwo kuo Jumatano ĩrĩa ĩgũka matigakorwo kuo, magakorwo mweri 26. Mothers Union nĩ maratũririkania mũndũ waheirwo kandi ya Mathamasi Home matũhete ũmũthĩ na Sunday no mbere itũ kũrĩha mbeca icio. Harambĩ ya Mathamasi Kĩanjogu ĩgakorwo mweri 3 mweri wa 5 kũrĩa Mathamasi Home Kĩanjogu. Kuma kama department nĩ magũkorwo na mũcemanio ũmũthĩ thutha wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ kũrĩa seminar room. Ngwatanĩro cia matũũra cihana ta ũũ. Jerusalem magũcemania gwa Samuel Kĩmotho Wainaina ũmũthĩ thaa 11. Gariri magacemania kwa Rahab Thiong'o Jumaine thaa 10. Nazareth megũcemania ũmũthĩ kwa Gladys Thairũ thaa 9. Bethlehem magacemania kwa Damaris Jerry Kamau Jumaine thaa 10. Kuma Sunday School Department nĩ magũkorwo na Teens Conference. Nĩ gũgakorwo na Teens Conference ĩrĩa ĩkambĩrĩria mweri 26 nginya mweri 28 mweri ũyũ wena kũrĩa Moi Girls Kamango, na marĩhi nĩ ciringi 2,000.
Mũndũ ũngĩkorwo na mwana wa mĩaka 13 kinya mĩaka 20 na no ende mwana wake athiĩ conference ĩno one arimũ a Sunday school. Maũndũ marĩa mangĩ mahana ta ũũ, nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Simon Mũnyĩrĩ kĩrĩa kĩonekire mũthenya wa Jumatano thutha wa ndwari nini. Mũthuri wa Susan Wanjirũ, mahoya na macakaya marathiĩ na mbere gwake mũciĩ kuma thaa 9:30 Karura ka Nyũngũ hakuhĩ na kwa Mr. Karongo. Mũthenya wa mathiko nĩ Aramithi mweri 20 gwake mũgũnda-inĩ ka Ngosho, Karatina, Nyeri County. Kwĩna gĩkuũ kĩngĩ kĩa Eliud Kamau Kĩnyanjui, nĩ marahoya tũthiĩ gĩthomo kĩa macakaya nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mwana wao James Kĩnyanjui ũrĩa ũrahurũkire ira Jumamothi mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Nĩ tũramũmenyithia maraiga kwao nĩ mũciĩ nĩ Kĩrienye kwa Headman Mbũgua. Gĩthomo gĩgũkorwo kuo kuma thaa 9. Hena gĩkuũ kĩngĩ kĩa bamĩrĩ ya mũtigairĩ Charles Mũgai Mariga, nĩrĩa maratũmenyithia gĩkuũ kĩa John Njoroge Mũgai. Nĩ maratũhoya gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ kwao nĩ kũrĩa Karura Mũitiko hakuhĩ na St. Jose Maria Catholic Church Mũnyaka. Hena gĩkuũ kĩngĩ kĩa Jane Wangũi Ng'ang'a, mũtumia wa mũtigairĩ Charles Ng'ang'a, kĩrĩa kĩonekania mũthenya wa Friday. Andũ na nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ rwa Kajoirad nĩ ũndũ wa mahoya na kwarĩria mathiko. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumatano mweri 19 gwake mũciĩ rwa Kajoirad. Harĩ na harambĩ twĩtĩtwo nĩ bamĩrĩ ya Charles Wawerũ kana Waema ĩrĩa ĩgũkorwo ũmũthĩ kũrĩa St. John's Karura kwambĩrĩria thaa 8. Haha hena marũa ma David Kimani Njenga. Mau nĩmo maũndũ marĩa tuma namo nĩ ũndũ wa ageni. Njĩtagwo Anne Wanjirũ wa Mũngai. Thank you Anne gũtũthomera notices na njĩra njega na njĩra ĩkũiguĩka. Ngai wa muoyo akũrathime. Naguo mahinda maya nĩ ngũhe kwaya ya Mũthurwa ma present wimbo. Karibuni sana. Kwaya Mũthurwa karibuni. Nanga
muno andũ a mũthurwa. Ngai amũrathime, amwĩke wega. Thengio nĩ kwĩihũrio na mũrĩ anini ũguo, mwĩkuo mũno. Mamo mahinda maya tũgwĩta andũ arĩa mena icunjĩ cia 10 na ngatho ciothe magĩkorwo menacio moke nao kwaya magĩka ũguo. Kwaya mũtũhe rwĩmbo. Ithe witũ ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho. Nĩ tũgũgũtĩĩa mũno, nĩ tũgũkwĩra nĩ wega ithe witũ, tondũ we ũtũũraga wĩ mwĩhokeku na tha ciaku nĩ cia gũtũũra tene na tene. Nĩ wega Mwathani, nĩ ũndũ we nĩwe Ngai ũrĩa ũrathimanaga, na we nĩwe Ngai ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku wega waku, ona ũkamendithia ũhoro wa gũgũtungata na indo ciao. Na Mwathani, andũ aya nĩ maiguĩte mũgambo waku na makawathĩkĩra, na moka rĩu gũgũtĩĩa na mĩhothi yao ya gĩcunjĩ gĩa 10. Twagũthaitha nĩgetha Mwathani wĩtĩkĩre kwamũkĩra igongona rĩrĩ makũrutĩra, na tondũ wa wĩhokeku waku Ngai, kĩrĩa matigithũkania na kĩrĩa marehe twakĩrathĩra gũtherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku, na nĩgetha gĩtuĩke mbegũ ĩkũgwa tĩĩri-inĩ mũnoru ĩciare maita igana, nĩgetha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ mĩtũrĩre-inĩ yao matikanage. Ithe witũ wa matu-inĩ warĩkia kũmarathima makũmĩre cianangi cia mĩhĩrĩga yothe Ngai, iria inyariraga indo citũ na mĩĩrĩ itũ na mĩciĩ itũ na mĩtũrĩre itũ, tũkaremwo nĩ gũkũgoca. Kĩmoe rĩu Mwathani moko-inĩ maku, na igongona rĩao Ngai wĩtĩkĩre rĩmarĩrĩrie rĩu moka kĩgongona-inĩ, makiuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani mambĩrĩrie gũtara irathimo njerũ, tondũ nĩ ũrahingũra ukurasa mwerũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Kĩmoe Mwathani ũmarathime, ona ũmeke wega, tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru. Amen. na mwarehe gĩcunjĩ gĩa 10 gongona rĩu rĩtũre rĩmwaragĩrĩria. Wakinya hau
twarĩkanĩire ta St Mark Mũkũi atĩ osadi nĩ ũndũ wa project ya Mũchatha nĩ tũrĩũkaga na ihiga na ageni aitũ twĩna nyũmba tũrenda gwaka Mũchatha. Nĩyo ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrehe ihiga. Njĩte Samuel Wachaga oke atwĩtĩrie ihiga. Mwega hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Marĩtwa no toguo ndetwo Samuel Wachaga wa Hinga. Njuge aciari aitũ a tene na arĩa marĩ na amwe marĩ oho makĩgeria gwĩcokanĩrĩria na kĩrĩa kĩnini marĩ nakĩo nĩguo magĩe na ploti ya Mũchatha. Rĩu na ithuĩ nĩ ihinda ritũ twĩcokanĩrĩrie kĩrĩa kĩnini mũndũ enakĩo tũhote gwaka nyũmba mũrona hau. Ĩyo nĩ just an image. Rĩu no mwaka tũmĩtue structure na nĩ kĩrĩa kĩnini mũndũ enakĩo, tondũ kwĩrĩtwo ũndũ wa mbere ũngĩenda gũ succeed you must have wambe ũgĩe na indo igĩrĩ, ignorance na confidence. Ignorance nĩ kuga maũndũ marĩa mothe mataragũteithio mateanĩrie kana marĩa andũ megũkwĩra maguo mateanĩrie. Confidence nayo nĩ wĩtĩkie atĩ ũndũ ũrĩa ũrenda gwĩka nĩ ũgũkinyanĩra. Ũcio ũngĩ naguo tuge if you think you are right, if you think you can do it, you can do it. If you think you cannot do it, you are still right. Ũguo nĩ kuga angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie ũndũ ũcio ũreka no ũhote nĩ ũkũwĩka, angĩkorwo wĩtĩkĩtie ndũngĩwĩka ndũngĩwĩka. Wa mũico njuge naguo atĩ maũndũ maya mothe manene nĩ tũũndũ tũnini tũcokanĩrĩirio, kana great things are a series of small things done with kahora o kahora. Ũguo kĩrĩa mũndũ anakĩo kĩnini twĩtĩkĩre tũke tu support project ya Mũchatha nĩguo mũthenya ũmwe tũkĩtũkĩra bara ya banana nĩ tũkonaga nyũmba ĩrĩa na tũgakorwo twarĩ andũ proud. Na ihiga rĩakwa nĩ ngũikia. Tĩkĩrai mũke na Ngai nĩ ekũmũrathima.
Ngai amũrathime na amuongerere ingĩ nyingĩ. Thank you Samuel, watutwara wega na thank you nĩ tondũ wa ciugo icio ciaku ciĩna a lot of wisdom. Na rĩu ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta Esther atutware hau hangĩ arũgame nĩ ũndũ wa kwaya. Karibu. Kanitha mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Akorwo nĩ ũraigua wega tawe guoko na igũrũ akorwo wĩ mũrathime, wakorwo ũrathimitwo, raise up your hand and say amen. Uga amen. Thank you nĩ tondũ wa hau twakinya. Ngwĩciria nĩ tũrathimitwo, niĩ ndĩ mũrathime, onawe wĩ mũrathime. Nĩ twakinya gĩkĩro kĩngĩ kĩrĩa tũkũgĩa na o ũndũ mũnini mũno tu wa gũteithĩrĩria department ya kwaya thĩinĩ wa kanitha wa ACK. Kwaya nĩ yatuĩkire department na nĩ ĩtuagĩrwo kĩgeri o ta ũrĩa mothers ĩtuagĩrwo, o ta ũrĩa Sunday school ĩtuagĩrwo, na nĩkĩo twehoire twĩnyihĩtie mũno kũrĩ athuri a kanitha na mũtungatĩri nĩgetha tũheo mũthenya wa ũmũthĩ tũhote kũngania gĩcunjĩ nĩgetha tũhote gũtwarithia maũndũ ma kwaya na mbere. Ona tũtuĩrĩirwo kĩgeri no tũthiaga kuona arĩa mabataire, arĩa marwarĩte, na twacoka thĩinĩ wa mĩhuko itũ tũkaigua twĩ thĩ mũno na tũkĩhoya kũrĩ parish council and our able reverend nĩgetha tũheo mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩkĩo nĩ ngwenda ndeherwo kĩondo nĩ Paris ũrĩa arĩ we chairperson wa kwaya, na o hau gatagatĩ-inĩ kau nĩ ngwenda kũrũgamia komiti ya kwaya ĩrĩa ĩrutĩte wĩra mũnene. Rũgamai akorwo wĩ komiti wa kwaya tũtongoretio nĩ our chairperson, marũgame. The secretary, assistant secretary na andũ acio angĩ othe me members. Ona mwarimũ Rose ingĩraho nĩ tondũ onawe nĩ ũkoragwo hamwe na ithuĩ. Rekei tũhũrĩre andũ acio rũhĩ. Acio nĩo ithuĩ tũrũgamĩte, nĩ ithuĩ kamĩtĩ ya kwaya. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkwambĩrĩria fundraising itũ na ngwamba gwĩta treasurer wa kwaya andehere gĩcunjĩ kĩrĩa tũhotete kũngania ta gĩkundi gĩa kwaya ya St. Mark's Mũkũi Kikuyu Service. Bwana James tũmũhũrĩre irũhĩ agĩũka. James nĩwe treasurer wa kwaya ya Gĩkũyũ, nĩwe ũraingĩrire mwaka ũyũ na mĩaka ĩrĩa ĩrĩ gũthiĩ na mbere nĩwe ũgũkorwo treasurer witũ. Thank you Bwana James. Very good. Ndiũ kana ngũmwĩra mwambe mũhũre rũhĩ kana mũhũre thutha, no rekei ndĩmwĩra nĩgetha mũmenye kĩrĩa mũrahũrĩra. Gĩkundi gĩkĩ gĩa kwaya maigana ũguo maigana, tũkoragwo tũtikinyĩte andũ 50, tũrĩ andũ 45, 46 hau ũguo, na nĩ tũhotete kũngania 100,000 rĩa 22,600 na 122,600. Rekei tũmahũrĩre rũhĩ. Rekei tũmahũrĩre rũhĩ. Ndinaigua mũkĩmahũrĩra rũhĩ rwega nĩ tondũ twĩragio yanjagio maĩ nĩ icio nyene, ithe tiguo, na ndigũcigweta. Rĩu nĩ ngwĩta kamĩtĩ ya kwaya mũke nĩgetha mũikĩrĩrie, tũcoke tũrũmĩrĩrwo nĩ members a St. Mark's Mũkũi kwaya. Kamĩtĩ rĩu nĩ mũngĩrũgamĩte, mũngĩrĩ haha twĩke maũndũ ũndũ ũrathira nĩgetha tũthiĩ na mbere. Ũka na kabeti gakwa ke hau. Sawa sawa. Paris Joram nĩwe chairperson na nĩ atũikĩrĩria na 1,000. Tũmũhũrĩra irũhĩ. Ndetia kabeti gakwa tondũ nĩ niĩ vice wake, nĩ ndaikia 1,000. Ũcio nĩ assistant secretary, nĩ atũhe 1,000. Teacher Rose nĩwe ũcio ũroka. Teacher Rose arutaga wĩra mũnene. Twarutwo rwĩmbo ithuĩ tũtinyitaga na ihenya, no we nĩ anyitaga na ihenya
na agatuteithĩrĩria harĩa hatigaire, na githĩ ti mũndũ wa bata? Tukĩmũhũrĩra rũhĩ nĩ atũhe 1,000. Thank you. Na haha he mũndũ memba ũngĩ ũgũtũmanĩte etagwo Grace Jerry Njoroge kana wa Kahũri. Thank you. Ũcio nĩwe secretary wa kwaya 1,000. Sukman 1,000. Wa Kamau 500. Twina George Gatora, member of the committee, 1,000. Wow. Winnie Kimani ni atuhe. Winnie Kimani ni uyu etagwo Wakim, ni committee member, ni atuhe 15,000. Tumuhurire ruhi. Sawa, ni atuhe 10,000 kuma gwe sister yake ukoragwo a friend of the choir, atuhe 10,000. Tutikimuhurire iruhi. Thank you. James ni atuhe 500. Andu acio ni mahurirwo ruhi ni meka wega. Choir members ni magiuke na magiikiriria kiria mekurehete rucini, mutiukire. Ni nyonete uria Ngai wekaga haria othe makwihokete, niĩ nĩ ngũraga magegania na tha ciaku. Thengio Ngai ũrotũgĩra, niĩ nĩ nyonete uria Ngai wekaga haria othe makwihokete, nĩ ngũraga magegania na tha ciaku. Thengio Ngai ũrotũgĩra. Asanteni sana. Tutumahurira iroe. Ndaga kumagweta tondu kiria kinene ni marutire na twandika handu na tutingigweta mundu o mundu. Na tondu ni kuongerera mongerera icio nyingi marutire, Ngai witu amurathime na muongagirire nyingi. Twiragwo ni Mugikuyu ati ni kuri ngwatio, ni mwigwatio. Na ithuĩ nĩ tũgwatagia andũ a Mũthurwa na tũkagwatia andũ a Kĩbiko na nĩkĩo me gũkũ. Ũguo rĩrĩa na ithuĩ tũrĩhoya rũtha tũthiĩ ũguo andũ a Kĩbiko mathiĩte, Akristiano na mũtungatĩri mũgatũhe rũtha. Nĩ mũgatũhe rũtha? Nĩ tondũ nao nĩ matũkĩire. Nĩ ngwĩta kwaya ya Mũthurwa nao matũrehere kĩrĩa matũkĩire nakĩo, kwaya ya Mũthurwa. Na ngiuga ũguo nake andũ a Kĩbiko kũrĩa mũrĩmo witũ onao meharĩrie. Wagũgũthukĩra ũrotũgĩra, no ngũinĩire rwĩmbo rwa ũgooci. Thengio Ngai ũrotũgĩra, gũcokerera ũrotũgĩra. Kanitha mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Bwana ndiwe ithuĩ tumĩte kũrĩa Mũthurwa na twĩna gĩkeno mũno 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 nĩ gũka kwĩĩria ndini witũ, tondũ arĩ vika hĩndĩ ĩyo no oka gũkũ agĩtuĩka kĩ ĩria ndini. Koguo ĩria ndini wanyu nĩ atũtungatĩte ihinda inene mũno na tũgĩkenera ũndũ wake mũno, ona nĩ tugaga acoke rĩngĩ. Haya, rĩu rĩ ndũgũ nĩ makinya, na tondũ nĩ tũgĩũkire rĩ twĩna kanyamũ ke haha kana kĩndũ kĩ haha kĩrĩa gĩgũtwarithia wĩra wa Ngai na mbere. Sawa, asante sana. God bless you. Nĩ ingĩariganĩrwo ĩrĩa ndini witũ nĩ aranjĩrĩte ndĩmũgeithie mũno kanitha wĩ wothe na ĩrĩa ndini wanyu. Rĩu koguo mwamũkĩre ngeithi ciake tondũ nĩ ndagĩcikinyia. Thank you. Abotige gũthiĩ rũgamo haha. Andũ acio a Mũthurwa
nĩ matũhe 6,000 rekei tũmahũrĩre rũhĩ. Nĩ mũrarehe kĩndũ? Good, thank you. Ũkai, thank you. God bless you. Ngai amũrathime na inyuĩ mũkonekanĩrwo hĩndĩ ĩrĩa mũgetana nĩ tũgoka. Thank you. Acio megũkĩte kuota matinoka othe no ithuĩ tũgathiĩ ithuothe. Rĩu andũ a Kĩbiko, representative wanyu nake nĩoke haha. Mwathani agocwo kanitha. Ndĩtagwo Daniel Njũgũna, makĩria mothe nĩ nyenda Kristo wa Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũnjiguĩra tha. Tumĩte Kĩbiko, rĩu ndĩ chairman wa kwaya ĩno, na mũthenya wa ũmũthĩ tũheirwo rũtha ithuothe, gũtirĩ ona kaigongona gatigirwo gwitũ, na mũtungatĩri kwaca nĩ mwerũ aratũragia mũrathi tũramwĩra tũrathi ithuothe, tondũ nayo St Mark nayo he mũthenya ona tũkũmabatara mũtungatĩri ũkamahe rũtha othe magoka. O ũguo tweka ũgetĩkĩra kũmeka ũguo, tondũ tugire tũgũka tũmanyitĩrĩre mana kome sister kwaya itũ na tũgatwarithania nĩ andũ twendanĩte mũno. Ũkamahe rũtha oro ũguo nĩguo nao magoka matũgemerie igongona na ithuĩ twĩke atĩa. No nĩ njokire ndaheo ngeithi nĩ mũtungatĩri witũ tondũ nĩ akĩmenyire twĩgũkona nĩguo tũgĩtũhete rũtha, tagwo Alex Njau, aiga ngeithia mũtungatĩri na ngeithia Kristiano othe. Nĩ mwageithĩka? Mũrathimwo nĩ Ngai. Nĩ tũgũkĩte ona kĩndũ kĩnini gũka gũkĩnyitĩrĩra kwaya ĩno itũ. Thank you. Andũ a ICK Emmanuel ya Kĩbiko nĩ matũhe 10,600. Ngai amũrathime. Nĩ ũguo? Asante. Rĩu nĩ tũgũkinya ikinya rĩu rĩngĩ na nĩ ngwenda gwĩta andũ arĩa twetĩte na marũa. Nĩ twaingĩrangĩte ũguo tũgagũkora we tũgakwĩra ũtuĩke mũrata wa kwaya, na wakorwo nĩ wahetwo nĩ wacereirwo nĩ mũndũ wa kwaya, tafadhali ũka nĩgetha tũthare mathaa. Tũhandĩre mwatha nĩ mĩthenya yothe, ona kũrĩ matu kana kwĩ heho. Twaheo 2,000 nĩ Lilian. God bless you. Twaheo nĩ mũthuri ũcio 3,000. God bless you. He mũthuri ũngĩ watũhe 5,000. Tũmũhũrĩre irũhĩ. Nĩ wega. Ũcio nĩ wa Gĩkonyo, nake nĩ acereirwo nĩ atũhe 500. Wa Gĩkonyo nĩ patron wa kwaya, nĩo twakorire me thĩinĩ wa kwaya tũgĩkĩingĩra. Nake ũcio nĩ Irene Jerry nĩ atũhe 5,000. God bless you. Mũthuri ũcio aroiga nĩ aheirwo marũa nĩ atũhe 4,000. Ũcio nake etagwo Teresa nĩ atũhe 1,000. Nake Mrs. Ndũng'ũ nĩ atũhe 1,000. Thank you so much. O nake nĩ Kũng'ũ rũgama haha, ũka haha. Kũng'ũ nĩ atũhe 3,000. Ũrũgame o hau. Na nĩ twaheo nĩ mam 10,000. We mbocoke nĩ ngũgwĩta. Mboikare thĩ hau nĩ ngũgwĩta. Ikara haha hakuhĩ ona nĩwe ũracoka. Rĩu Kũng'ũ on behalf of the choir njĩtĩkĩrĩtio nĩ mũtungatĩri witũ, please ndagũthaitha ũingĩre thĩinĩ wa kwaya ũtũinĩre tena tafadhali. nĩ ngwĩka ũguo Ngai atuĩka mũndeithia. Amen. Athuri arĩa me kwaya George ndakũnengera njamba ĩyo. Kũng'ũ twamũkorire akĩina kwaya nĩgetha ũmũrehe hau mũinage nake tena. Githĩ hau ti wega? Thank you. Rĩu nĩ ngũcoka njĩte Winnie wa Gĩcũhĩ. Ũka haha Winnie. Nĩgetha Mwathani agocwo. Nĩgetha ũtwĩtĩrie athuri
athuri arĩa othe me gũkũ twĩragwo athuri nĩo ituge tũtingĩmambĩrĩria athuri mũtikwambĩrĩrio nĩ atumia mũke mũrehere mũtumia ũgwĩtwo Winnie kĩrĩa mũndũ enakĩo na arĩkia mbũgua nĩ ũgũka wamũkĩre kĩheo kĩa Winnie. Otoguo mwaigua rĩtwa rĩakwa nĩ Winnie Wambui wa Gĩcũhĩ. Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Nyumĩte itũũra rĩa Jerusalemu na nokuo njiarĩirwo na ngacoka Ngai akahe gĩikaro kuo na kanitha ũyũ nĩ wakwa kuma kĩambĩrĩria ndĩ mũnyinyi o nginya ndagĩka ĩno ahete mĩaka ndĩrathiĩ gũ celebrate mĩaka ĩtagwo ĩrĩa ya Basisi na rĩu nderwo njĩtie athuri kĩrĩa mũndũ ahetwo nĩ Ngai gĩa gũteithĩrĩria kwaya itũ. Ngwĩciria nĩ muona na nĩ muonaga no ũmũthĩ anga nĩ makĩria moima thaka mũno na maina wega mũno kinya ngoro citũ igacanjamũka. Na rĩu rĩ athuri ũkai mũgwĩtwo nĩ Jesũ woei mũnango mũthuri ũrĩa watigara nĩ David Mbũgua wa Gĩthuku oke nĩgetha amũkĩre cia mũtumia ũyũ gwĩtwo Winnie wa Gĩcũhĩ na Ngai nĩ ekũmũrathima. Tũmũhũrĩre irũhi agĩũka. Kanitha, God is good all the time. Maitwa makwa njĩtagwo Mbũgua wa Gĩthuku kana wahana wa Gĩthuku. Ndĩ wa kanitha ũyũ no ndirakoretwo ndĩ gũkũ ndarĩ bũrũri wa nanja kidogo no rĩu gũcia tũgĩkĩnyitanĩra hamwe. Niĩ nderwo njĩtie mbia cia maitũ witũ haha ũkĩnjĩra kĩrĩa kĩngĩ. Nĩ atũhe 30,000 mũhũrĩre irũhĩ. Ndũgũikara thĩ nĩ ngũgwĩtĩra mũgeni ũmwe gwĩtwo Ruth oke akũnengere kĩrĩa nakĩo ũcoke wamũkĩre cia atumia othe na airĩtu. Thĩ hau ti hega? Ruth. Tũtikĩmũhũrĩre irũhi agĩũka. Mwathani agocwo kanitha na niĩ njĩtagwo Ruth Wangari wa Njenga. Ndainvitĩtwo nĩ kwaya, they are my good friends, nduĩke mũgeni wao. Nĩ atũhe 5,000. Asante sana. Gatumia gĩũkei mũrehe indo. Kenai magakena mabwana mwathani
atumia kĩroho magakena magakena matuona kĩiganĩre mamona mwathani na kĩgeno kĩao kĩiganĩre mamona kĩiganĩre mamona mwathani na kĩgeno kĩao kĩiganĩre mamona maũndũ manene magatiga thothe marũmĩra Jesũ marũgĩra Jesũ marũgĩra Jesũ marũgĩra Jesũ. Asante sana. Kanitha nĩ thengio athuri na atumia nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra tũtirĩ na ciugo njiganu. Rĩu rĩ nĩ ngwenda nake Bwana David anengere kĩrĩa nakĩo na nĩ aranjĩra atĩ nĩ egũikagĩrĩrio nĩ andũ ao nginya mamu wao. Mũtikĩmahũrĩre rũhĩ na baba wao. Ĩni aya, this is 50,000 kuma kwĩ David. Tũmũhũrĩre irũhĩ. Arĩa marakĩmũikĩrĩria magĩũke na mainĩrwo rwĩmbo. Ngai nĩ thayũ nawe no waku thengio Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ ndakwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Asanteni sana nĩ ũndũ woguo mwatũtuga na wendo mũnene. Nĩ tũgũtũmanĩirwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ wa Timo, kwaya-inĩ tũmwĩtaga wa Timo, no thĩinĩ wa congregation nĩ nyina wa Hwaĩ, atũhe 500 shillings na tũmũririkane mahoya-inĩ. Thengio David, ũrorĩma gũkumia, Ngai akũrathime. Tũmũhũrĩre irũhi agĩikara thĩ. Ndigwĩciria he mũndũ watigwo aikaire thĩ, no ũngĩigua nĩ watigwo na kĩndũ ũgũpapacĩte nĩ ũkũhe kwaya no ũrehe. Akorwo hatirĩ, ndĩmũcokerie ngatho nyingĩ mũno nĩ tondũ wa gũtũhe na wendo ũcio mũnene. Ngai amwe amũrathime, mũngĩkabatara na inyuĩ akamũcerera. Amen. Mbarikiwe, mbarikiwe, mbarikiwe sana. Ngai amwe amũrathime nĩ kũnyitĩrĩra gĩkundi gĩa kwaya nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Tũkũina rwĩmbo namba 210. Rwĩmbo iria ngũrũ nĩ 166, 210 na 166. Tũrũgame na igũrũ na naruo tũkũrehe naruo mĩhothi.
Ngai inyuothe mukuite mirigo meritu na ningamuhurukia. Gukenari ni andu aria othe manyotagira kiugo kia Ngai na makahutira kiugo kia Ngai ni gukorwo ni makahunio. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twagutia ni twagukumia Jehova Ngai. Amukira ngumo na ugoci muthenya wa umuthi ni wega Ngai ni tondu wa gukorwo ho gwaku. Ni wega Ngai ni tondu wa gutuhe thayo na kirigiriro kia mucii wa iguru. Tugithie kuigua kiugo giaku Jehova, twahoya roho waku wa Ngai atuike wa guthamaka thiini wa gikaro giki thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Namo maroho mothe mangihanda hindi iria kiugo giaku kirathie na mbere ni twamaunanga riu na twamanyita megwate Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Roho wothe wa kumenyerana, roho wothe wa confusion, roho wothe moru wa ngomo ngirehe githagathago kiuru, twaunanga riu na thakame ya Jesu Kristo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndungata ciaku ni ciukire nyumba-ini yaku Mwathani, na nigetha ciigue kumana na kuri we Jehova. Utwirite Mwathani Ngai uria uragatonya nyumba-ini yaku Mwathani, ni ugatuika wa kumuhonia Jehova, na ni ugatuika wa kumuhonia Jehova Ngai. Tuigirira Mwathani turitwo ni hinya, angi moka Mwathani Ngai marwarite ngoro, angi matare na kirigiriro Jehova. Jehova mutura muoyo tukiuma murango-ini uria, twahoya Mwathani tume tukiugaga ni tukuonete Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Weka uguo baba ngumo na ugoci gucokerere thiini wa ritwa riaku itheru, twahoya twetikia ona ningi twacokia ngatho. Tuikare ithe. Bwana asifiwe. Taburukia guoko gwaku kwa urio. Ndenda weikare uguo ndagika igiri tu, no make sure ndura support guoko kuu. Ndugago support na guoko kuria kungi, no make sure guoko kuu gwe straight. Tuikare uguo ndagika igiri. Dieu ni kiki unyitete. Na ndireciria ndagika ciathie na mbere ni ukunoga. No warora kiria kirakunogia hatire. Ukithie na mbere kuiga guoko kuu gwaku, ni urona ni ukwenda gukunyitirira, kana ni uraigua tongiiga thi ukurekanie o rimwe. Na warora kiria unyitete kana kiria kirakunogia hatire. Tutitikite maundu tutoi igathi toni joine wanoga. Andu a Ngai, niki kiratuma tukue maundu tutaramenya ni maundu manako, no tugakora tutitikite mirigo merito iratunogia, na twageria kurora niki giki tukuite tutiramenya. Roho arĩ na maithoria kerere na ngoro iria ciagĩte kumwĩhoka. Roho akirie kwambata njũthĩrĩrie kabiro. Nĩthĩnĩkĩte ihinda iraya, mĩaka 12 baba, ngamenwo ngaga nginya mũrata. Ũmũthĩ nĩguo mũthenya wakwa. Nĩthĩnĩkĩte ihinda iraya, mĩaka 12 baba, ngamenwo ngaga nginya mũrata. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wakwa, ngũgiginyana na andũ aya.
gĩcũrĩ kĩa nguo yaku. Nĩ ũthĩnĩkĩte ihinda iraya, na nĩ ũkire nyũmba-inĩ ya Ngai nĩgetha ũtuĩke wa gũtobokio gĩthima-inĩ kĩrĩa. Nĩ ũkire nyũmba-inĩ ya Ngai nĩgetha ũtuĩke wa kũhutia gĩcũrĩ kĩa nguo. Nĩ ũthĩnĩkĩte ihinda iraya, na ndiũĩ nĩ mĩaka ĩigana, no ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ. Enough is enough. No mũhaka Roho wa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩ wa kwaya ume harĩa ũkiugaga atĩ nĩ wonete Ngai, nĩ tondũ Ngai nĩ aroka gwĩka ũndũ mwerũ. Nĩ ararehe ũguũrio ũngĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa St. Mark thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nũ ũĩ ngoma? Nũ ũrĩ wona ngoma? Oya guoko gwaku igũrũ thĩinĩ wa kanitha. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wona ngoma. Nũ ũrĩ wahutia ngoma? Nũ ũrĩ wamuona? No nĩ wĩraga mwenzako kawĩna ndikũrĩkia. Athuri erĩ magĩthiĩ kũraga ngoma na matimũĩ na matirĩ mamuona, no makiuga ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ. O ta ũrĩa tũkire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũtitikĩte, tũkĩendaga kũmenya atĩ maũndũ macio nĩ ma mũcukani. Athuri erĩ magĩthiĩ kũraga ngoma na marĩ arata, magĩthiĩ kũraga ngoma. Magĩũkĩra rũcinĩ tene ta ũrĩa njũkĩrire mũthenya wa ũmũthĩ thaa 10, ngĩmenyaga atĩ ndĩroka kũhunjia gũkũ kanitha wa Anglican. Na angĩkorwo nĩ kũrĩ Maritha thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kana Tabitha, nĩ ingĩhoya tumire thogoto tene mũno tũgĩũka gũkũ. Tũtikũnyuĩte gacai, no niĩ nĩ ndugirwo kũrĩa, ndarĩa kamũgate, no ndikĩũĩ kana family yakwa nĩ hetwo kĩndũ. Ndĩna ciana 2 cigũkũ na mũtumia wakwa, atondũ nĩ mendete mũno. Ingĩũria Dorcas kana Tabitha, at least marũmbũyagio kiugo gĩgĩthiĩ na mbere kaba kwĩyari. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ mũtumia no tũcoke hwaĩ-inĩ arigwo kaindĩ wa mũtũ. Athuri erĩ mathiĩ kũraga ngoma rĩ, magĩũkĩra thaa 10, ũmwe akĩoya icembe, ũrĩa ũngĩ akĩoya njũgũma, na ũrĩa ũngĩ akĩoya banga, mathiĩ kũraga ngoma na matiũĩ ngoma hana atĩa. Makinya harĩa mathiaga makiũrũra magĩethaga ngoma, magĩcemania na kanda ĩmwe yarĩ ngũrũki, yathiaga ĩgĩtwarithagia ngari, na ndarĩ na ngari no nĩ anyitĩte kĩmũbebe, harathiĩ agĩkinyaga akiugaga ĩno nĩyo ngari ĩrĩa ndĩ nayo. Athuri acio makiuga ũyũ nĩwe ngoma, ũyũ nĩwe ũtũnyariiraga, na ũyũ nĩwe tũkũnina. Makiuga nĩ mekũmũraga, mathiĩ kũmũtemanga. Mũthuri ũmwe akĩmwĩra, ai ũyũ ti ngoma, ũyũ rĩ atuĩtwo o ahana nĩ ngoma, agũrũkĩtio nĩ ngoma, ũyũ ti ngoma, tigana nake. Magĩthiĩ na mbere na thabarĩ ya gũthiĩ gwetha Saitani nĩgetha mamũrage. Na rĩrĩa mathiaga magĩcemania na mũtumumu, ningĩ makiona tarĩ we ngoma, magĩcoka makiona tiwe ngoma. Mathiĩ magĩcemania na kĩonje, makiona tokorwo gĩkĩ tua kĩretua gĩkĩ nĩ kĩo ngoma, magĩtigana nakĩo, makiũrũra magĩetha makimaga. Nĩ magĩkinyĩra handũ makiuga atĩrĩrĩ, ndangĩkorwo gũkũ andũ-inĩ, ngoma ndangĩkorwo gũkũ kanitha-inĩ, ngoma ndangĩkorwo itũũra-inĩ, eke tũgethe ngoma kũrĩa werũ-inĩ. Magĩthiĩ werũ-inĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ kĩndũ thaa 9, kuma rũcinĩ thaa 10 matirĩ marona ngoma. Makinya werũ-inĩ rĩ, magĩetha ngoma kũu, monaga nyamũ, makaiga atĩ ona ngoma nĩ ciĩtuaga nyamũ, mageria gũikia banga, makona aca ngoma ndĩngĩkorwo ĩ nyamũ. Makĩgiĩka mũno magĩetha ngoma, makĩmĩetha, magĩetha ngoma makĩmwaga. Rĩrĩa mamwagire, kinya handũ makiugwo morĩtwo nĩ hinya, makĩrigwo megwĩka atĩa.
maikarite thi arataya aitu eriri makiona bagi weru-ini bagi briefcase umwe wao ri akiroria ungi atiriri tarora haria niki kiria iria ni bagi tai tuthie turore niki ki hau magikuhiriria marora weru-ini ri guku weru-ini gutiko andu na gutire na andu no hahe na bagi kai bagi ino no tigire guku makirora ruguru na kianda nako matirona mundu makuhiriria bagi ri makihingura bagi moya bagi makiona ihurite esha nyingi millions of money in that bag na hediria cia ihurite makirania atiriri kari utigire mbeca ici haha ai makirona makiona hatiri makirana atiriri riu uria tugwika ni ngayano njithi tugayane tunini we woe icio na ni Joyce twambe tutare tumenye ni cigana tugayane uthie na icio gateithie family yaku na we uthie na icio ingĩ gateithie family yaku tuthie na mbere na rugendo ruru na makirana ni it's a good idea makihingura briefcase makiambia gutara matirahota gutara makirana omwakira ucio ungi atiriri ta tondu ni tuhutire tutanginyita ici ciga agitahia cigana ona akimwira tatengera haria uthie ukagure nyama twambe turie tuhune nigetha tuhote guthie na mbere na gutara mbeca ici nigetha tugie na hinya wa gutara mbeca na tugayane ucio waneirwo mbeca agitengera haria duka-ini hoteli au agithia kigura kanyama etia weita kiamba kuria na akihuna riria ahonire ngoma tikahe na ni ara mission yao ya andu aya marenda kunjuraga hindi iria mokirire ngoma ni amenyire marenda kunjuraga ngoma agicera agiuka uguo over spirit akiingira murata uria umwe akimwira atiriri weka wi mukiigua atia mungihota atia kugayana mbeca ici na murata ucio waku etuaga ni murata ika atiriri gura dawa ya mbia gura dawa ya mbia witiririe nyama iyo witiririe na wikire nyingi nigetha wakinya kuria weru-ini ri wahe murata waku ri arie akue ri woe mbeca iria utuike wa guthie nacio weikaria thiini wa muturire waku ona wenda guthie ruraya ni uguthie ni tondu mbeca icio ni nyingi ngoma akimuingira nake mundu ucio ni tondu we ni arite ciake akihuna agitia ingi na akigura dawa na agiitiriria na agituika wa kuoha nyameria nigetha twarire murata wake dio ucio muriganitie nake kana ni murata waku kana noi no ndenda munjire atiriri by the end of the day kana ngoma ni ekuragwo mission ni kuraga ngoma uria nake watigirwo kuria weru-ini ri ngoma tikahe agitengera kuri we akimwira atiriri kawe wikirimu atia niki ureka guku na mbeca ici kawe murimu kawe mukigu ati mugayane nucio witua murata guo ikatiriri githe nduri na banga haha githe nduri na njuguma githe nduri na icembe na no kumurima ikatiriri okari mutunye irio icie nacio wambia ucige kando ucoke woe banga umutinangie umurime na icembe umuturange ukiri weru-ini na gutire mundu urakuona wika uguo ri akue athire woe nyama iria kugurite urie uhune ugie na hinya wa kuhota guthie na mbere rugendo uthie ugatware na mbeca iria Bwana asifiwe ndwakiihuriria uria gwathire na mbere murata riu kimundu gigitengera to nikihunite na nikirenda guka kuoya mbeca nigetha githie na mbere na rugendo gikiragio na gikimuhimbiria ndikani uri weta mundu graduation yaku wamwita graduation ri agoka agakuhimbiria na
akuhe hagi no ndiĩ kana nĩ ũrĩ weciria nĩ atĩ atigagwo agĩkana na hau thutha tokorwo ndiũĩ tokorwo nĩ gũgũkonga gũkongaga tokorwo nĩ aragia ciugo atĩ rĩu nĩ gĩathoma nĩ andũ igana tuonete mena digiri na nĩ marimũhire nĩ tuonete ciana citũ ciathomire igakinya university na nĩ matani boy ndiũĩ arata rĩu nĩ akĩrehire irio nayo kakĩmũhĩmbĩria na akĩmũmumunya na hĩndĩ ĩrĩa amũhĩmbĩirie akĩmwĩra ndakũrehera nyama ona atanathiĩ kũmĩiga thĩ ũyũ akĩoya banga akĩmũtinangia mũratawe na agĩtuĩka wa kũmũraga na agĩkua hau nake akĩoya irio iria akĩrĩa nyama ĩrĩa thutha wa ndagĩka itaiganaine rĩ nake agĩtuĩka wa gũthira. By the end of the day ngoma nĩ yoragwo, ngoma nĩ yakua. Ũthamaki ũrĩa twĩtĩirwo nĩ ũthamaki woimũitĩre thakame nĩ Jesũ mwe newe rutĩire nĩguo akue nĩgetha ithuothe tũkagaya matu-inĩ watuĩka mũthigari ndũgetigĩre na ona bara yaneneha nĩritũhe giginyana nĩ ũgatoria watuĩka kĩrĩkũĩkĩcwo nĩ andũ ona bara yaneneha nĩritũhe giginyana nĩ ũgatoria endanaga irĩrĩa mũrĩ mbara-inĩ iguana irĩrĩa mũrĩ mbara-inĩ kũngĩkagĩa mũndũ ũmwe ũkamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo kwaya endanaga irĩrĩa mũrĩ mbara-inĩ iguana irĩrĩa mũrĩ werũ-inĩ kũngĩkagĩa mũndũ ũmwe ũkamwamũrania mũkagĩa na athuria kama atumia othe endanaga irĩrĩa mũrĩ mbara-inĩ iguana kũngĩkagĩa mũndũ ũmwe ũkamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũrĩa kanitha-inĩ rĩrĩa kwagĩa mbara iguana mũthigaria kĩgurarĩrio mbara-inĩ muoeina mwanjie kũmuohania ironda tigai mũtiganĩria mbara-inĩ endanaga irĩrĩa mũrĩ mbara mũthigari hĩndĩ ĩrĩa angĩgurarĩrio mbara-inĩ mũkristiano angĩgurarĩrio mbara-inĩ muoei na mwanjie kũmuohania ironda tigai kũmũtiganĩria werũ-inĩ mũmemba wa kwaya hĩndĩ ĩrĩa agĩa njaga muoei na mwambie kũmũhumbĩra njaga ĩyo ona gaka karehe ũmenyo ndĩna mũgambo na kiugo kĩa Ngai nĩgĩgũthiĩ na mbere kameme gakĩrehaga ũrimũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tondũ ndĩna mũgambo na no hote kwanĩrĩra nĩgetha hutie injiri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana wetu apewe sifa. Nĩtũhũrĩrai Jesũ rohĩ. Mũthuri wa kanitha hĩndĩ ĩrĩa agurarĩrio mbara-inĩ muoei mwanjie kũmuohania ironda tigai kũmũtiga werũ-inĩ endanagai kanitha wa Anglican na nĩndona mwĩna wendo mũnene mũno
na nĩ ndahotwo nĩ wendo wanyu kanitha ũyũ wa Anglican, nĩ tondũ mũrĩ ahoi Ngai. Ahoi Ngai mũrĩkũ, ahoi Ngai, ahoi Ngai mũrĩkũ, ahoi Ngai, mwaraũke mũrĩrĩre. Tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ Ngai atuĩte atirĩrĩri bũrũri. Nĩ ndahotwo nĩ wendo wanyu kanitha wa Anglican, nĩ tondũ gũkũ nĩ kũrĩ matigari ma Ngai. Kanitha ũyũ wa Anglican, Roho wa Ngai nĩ atũraga na nĩ arathamaka thĩinĩ wa kanitha wanyu. Mũrĩ na wendo, mũrĩ na wendo kanitha ũyũ wa Anglican. Angĩkorwo ĩyo nĩ kwaya mwa support ũguo, nĩ ndahotwo nĩ wendo wanyu. Ndĩ mũthuri wa kanitha na ndungataga na kanitha wa PCA. Ona angĩkorwo gaitũ tũgetaga ka mũtaratara, mama ndĩnyihĩtie mbere yanyu, nĩ ndahotwo nĩ wendo. Na ndiĩ ndacoka kũrĩa kanitha witũ wa Church of the Torch, kũrĩa mission area, ndiĩ gũthiĩ kwĩra mũtungatĩri witũ atĩa, kana ngwĩra athuri aitũ a kanitha atĩa, nĩ tondũ nĩ ndahotwo nĩ wendo wanyu. Na mwathiĩ na mbere gwĩka ũguo, nĩ mũkagaya ũthamaki wa igũrũ. Bwana yetu apewe sifa. Kigoco kĩanyu kĩna riri, mũtabanĩria wanyu wa maũndũ wĩna riri, ona mũgocere wanyu wĩna riri. Na rĩu ningĩ kĩrĩa kĩahota nĩ atĩ mũhũri wa kĩnanda, tũngĩthiĩ mathako ũcio ma nĩwe ũngĩhotana. Bwana yetu apewe sifa. Ũrĩa ũrahũra that coordination, my wife can bear me witness. Na ti gũcambia ndĩracambia kanitha gaitũ, no nĩ kwaria ma, nĩ tondũ ma nĩ turaga mũrĩ mbere na mũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Bwana yetu apewe sifa. Mũthiĩ na mbere na gũkorwo na wendo ũcio, mwendanage, mũnyitanagĩrĩre na gũkĩrĩa maũndũ maingĩ mũkahoyanagĩra. Na nĩ tũgũthiĩ rũgendo twĩ hamwe. Rĩu ningĩ maũndũ marĩa mangĩ matũma hotwo nĩ wendo nĩ atĩ kanitha ũyũ wĩna andũ akũrũ. Woi, andũ akũrũ maikarĩte kanyiha. Ngĩkorwo ndĩrarĩria atumia akũrũ na athuri akũrũ maihĩrĩte thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ. Ũngĩthiĩ ona matiũĩ kũrũga nĩ kuuga atĩa, matiũĩ kũhũra rũhĩ nĩ kuuga atĩa. Mũngĩhĩtia mama Teacher Esther, mwine nyĩmbo cigana ũna tũguo mũinire kĩgoco haha. Aya tondũ nĩ mũigua nĩ ga PCA, aya akũrũ mwacoka vestry, no mũhaka mũgũkanio. Ithuĩ tũmenyerete kũina cia ibuku rũmwe, nĩ tondũ maraiga nĩ marate. Na rĩu ningĩ kũrorete thaa 8 na no, oh my God, na no mũkirĩrĩirie. Ndiĩ kana my wife nĩ ũkũnjĩtĩkĩria tũthamĩre gũkũ, tondũ niĩ gũkũ niĩ ndona gũkũ anga nĩkuo kwĩna roho. Nĩ ũrona ũrĩa mũkirĩrĩirie, na nĩguo mathaa mathirire. Ũngĩhĩtia ũrũgame kũhunjĩria kanitha wa PCA ũkĩrie thaa 6:30, ũtigagwo wĩ iko ũkĩyarĩria. No gũkũ mũkirĩte ki. Mwathani aromũrathima na mũrĩhe nĩ gũkirĩrĩria kwanyu. Mwathani aromũrathima na njiarwa cianyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twathomerwo maandĩko nĩ tondũ wa mahinda ndigũkĩmũiga mũno. Na inyuĩ nĩ mũĩ rũgano rwa Danieli. Ndigũtinda ngĩmũiga hana rũgano rwa Danieli. Nĩ mũĩ Danieli, macio nĩmo maandĩko marĩa ndĩrahetwo nĩ kwaya. Ũrĩa Danieli aikirio irima-inĩ rĩa mĩrũũthi. Na we ndiũĩ nĩ irima rĩrĩkũ wĩikĩtio. Na korwo nĩ mwarũmanĩrĩra hamwe na niĩ rĩ, ndambĩrĩria na kũheana ngerekano. Nĩ tondũ andũ arĩa mabangire gũikia Danieli irima-inĩ rĩa mĩrũũthi rĩ, imagine nĩ arata ake. Nĩ tondũ mũthamaki Darius rĩ, hĩndĩ ĩrĩa acagũrire atongoria a kanitha rĩ, woi, ndĩ mũtongoria wa kanitha. No rĩngĩ atongoria a kanitha nĩ tũkoragwo na, ndikwenda kuuga ũrĩa tũkoragwo.
no hĩndĩ ĩrĩa macagũrirwo 120 nĩgetha matongorie bũrũri ũcio hamwe na mũthamaki, nĩ gwacokire ningĩ gwĩcagũrwo angĩ 3 na Danieli arĩ ũmwe wao. No arĩa 120 makĩambĩrĩria kũiguĩra Danieli wĩiru, makĩambĩrĩria gũbanga njama ũrĩa mekũhagũra Danieli, makĩambĩrĩria gũkĩrĩra Danieli. Danieli kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, arĩ mũhoi Ngai na arĩ mwĩnyihia. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ciarĩ ndĩ wakwa aya, ũngĩkorwo wĩ mwĩtigĩri Ngai, nũkorwo wĩ mwĩnyihia, nũkorwo nĩ wĩkaga kũringana na wendi wa Ngai. Mũini wa rwĩmbo haha ainithia kĩgoco auga atĩrĩrĩ, ona mangĩrũrũngana makũrume, ona mangĩrũrũngana tũcũcũ na tũcũkũrũ moke nĩgetha makũataki, we wĩ mũrathime na towe wiki hamwe na mbeũ yaku. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa macokanĩrĩire, ndĩrona magĩcokanĩrĩra arũme 100 rĩa 20 nĩgetha mamenye ũrĩa mekũnina Danieli. Nĩ ũrĩ imagine kwĩna andũ thaa ici metanĩte mũcemanio nĩ tondũ waku, magĩbanga ũrĩa megũgũthiĩrĩra wĩra-inĩ. Tũrutaga wĩra na mwarimũ, tokorwo kwĩna andũ macemanagia makaingĩra na kũu ũguo magĩbanga ũrĩa megũkũgũithia. Ona kũu ũrutaga wĩra rĩ, nĩ gũtikiagaga arĩa makũiguagĩra wĩiru, toko nĩ makuonaga mũno wĩ hakuhĩ na manager. Ona gũkũ kanitha-inĩ gũtingĩaga, no gũkũ gwitũ nĩ kũrĩ, by the way, gwitũ PCA nĩ kũrĩ, no gũkũ ACK gũtirĩ, itakĩndĩrona gũtirĩ. Na kũngĩkorwo nĩ kũrĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũrotoma. 120 against 1 magĩtana mũcemanio. Ĩno kwĩna andũ metaga mũndũ mamũgũrĩre nyama nĩgetha ma discuss agenda, na nĩwe agenda. Oka nĩ kwĩna mũndũ agwĩtaga akũgũrĩre cai mũkawa, magaikara thĩ makwarĩrĩrie ũrĩa megũkũnina. Acio 120 nĩguo mekire, magĩikara thĩ marĩrĩrie ũrĩa mekũnina Danieli. No kĩrĩkanĩro kĩrangenia nĩ tondũ wa rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mararũrũngana makũnina rĩ, nĩguo nake Ngai hetaga araika ake, agetana mũcemanio akamera atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ ũndũ twekire nĩ tondũ wa ng'ania. Hĩndĩ ĩrĩa aheanire ciringi 50,000 rĩ, kũrĩa kanitha wa ACK rĩ, nĩ arĩhirwo. Nĩ Ngai ũretana akoria atĩrĩrĩ, mũtumia ũrĩa wathambirie harĩa kĩgongona-inĩ kũrĩa St. Mark rĩ, hena ũndũ ekirwo. Mũtumia ũrĩa ũrugaga kanitha wa St. Mark rĩ, nĩ arĩhagwo. Ngai ageta kĩama gĩake, agatuĩka hĩndĩ ĩrĩa ngoma aikarĩte kanjũ yake, magĩbanga ũrĩa megũkũnina. Ũguo nĩguo nake Ngai aikaraga thĩ na araika ake, agĩbanga ũrĩa egũkũhe promotion. Bwana asifiwe. Muthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na manager, nĩ kũrĩ na mũthamaki ũkũrwo nĩ toro, ta ũrĩa mũthamaki ũcio orirwo nĩ toro hĩndĩ ĩrĩa Danieli aikirio irima-inĩ rĩa mĩrũthi rĩ. Mũthamaki orirwo nĩ toro, na gũthũkia ũhoro rĩ, agĩfastithio kĩa hinya nĩ tondũ wa Danieli. Nĩ kũrĩ na mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ ekũrwo nĩ toro na age kũrĩa nĩ tondũ waku we. Ngai nĩ akwarĩire metha mbere ya thũ ciaku, magĩbanga ũrĩa megũkũnina. Imagine Hamani agĩbanga ũrĩa ekũnina Mordecai, na agĩthiĩ he mũthamaki. Mũthamaki akĩmũria atĩrĩrĩ, nĩ atĩa Ngai angĩeka mũndũ ũrĩa endeire? Oh, hallelujah. Tebu imagine thũ yaku ĩgĩũka kwĩ our area dean
akimera ati 1 2 3 nake area ndina gakwira ati by the way ni kuri no ndu ni atia ungikira mundu uria wendete nawe ri tondu reira ni we wendetwo muno ugakina ngotoko ugakiheana maundu mega ugacoka kaigwa werwo atiriri thie wikire ng'ania na ng'ania ni wetho yaku kai mutagitiga ni tu stress twawa nari ni twaki ati uranyita kido ndramenya ni kiunyitite makoro ati wona mundu akinithia kigoco hani unyitirwo ni makoro ai ati wona mundu niki mutigatangike ngoro ati urona muruguo ni ambiriria kunywa dawa cia kurevia wanyitwo ni stress urona muruguo ni ambiriria gunsinjui gwika ati ukanyitwo ni stress urona mwareguo ni athithe kuringa bote na ndari arona muthuri ukanyitwo ni stress ugithe wendo ahikire niki utige nake ure stress ciake ndiye kana aria megukuna amena 30 na 40 kana tugakinya basisi yo turerwo haha ni mwari wa ithe witu ena basisi na ni araheana 30 iwe ni tondu wa kunyita maundu we are carrying things no twagiriirwo ni gutigira maundu mothe we surrender everything unto God withholding nothing tiga kunyita ng'ombe yaku tiga kunyita ithuothe tiga kuhoya ngai cia mihianano itikia ngai tigana na thina wihoke ngai rugendo-ini no tigane na maundu mothe ni tondu na waikio irima-ini ria miruthi ti kuga ati miruthi yo ti mihutu miruthi yo ni gutambura wakuania no Danieli tondu ni hokete ngai aikio miruthi-ini yo ona iri mihutu kirikaniro kiugaga in fact ya muheire urugari na kiambia kumusona miruthi mihutu ni tondu wa gwitikia ngai ndiwe ni irima ririku wikitio no urambia gutetia ngai ukiraga ngai mwathani na niguo ngutungateire gicunji gia 10 ni ndutaga no nduroka kundathima ugatetia ngai rucini gutetia ngai hwaini gutetia ngai it is a high time ucenjie ihoya riu riaku ambiriria riu kwira ngai ni thengio ambiriria kwira ngai ni wega ambiriria kwira ngai ni wega tiga kumutetia imagine ni igana maciarirwo muthenya uria we waciarirwo angi ni makuire angi ni mateire kirigiriro angi ni monjire angi tumumu no we wi muoyo ti kugeithio geithitie ngai ti kuhonoka honokete muno no ni tha ciake tiga gutetia ngai riu ambiriria kwira ngai ni wega ambiriria kwira ngai ni thengio ni tondu wa mawiko make ni hindi tukurari na ng'aragu tukambia gutetia ngai tukihoyaga mbura no riria yaura ri tukambia gutetia ngai meihoro ni ihorire sirikari igiriria kati. Don't complain. Ule aria mafangaga na ni gwenda kwariria aciari aria mafangaga ri kuragithia Danieli ri Danieli ndanakireyo ni miruthi na hindi iria muthamaki athiri akirora ri ona Danieli ndanario ni miruthi ri na muthikiririe haha muthamaki agiathana ati turihoyaga ngai wa Danieli andu aya othe marigocaga ngai wa Danieli riu haha niho ndenda unyite aria maugite Danieli aikio irima ria miruthi ri ngai agiathana othe kana muthamaki agiathana othe meke atia maikio o irima riu thu irima riria urenja ugiciragia ati we ni ati irima riria ukwenja ugiria ati ucio niwe ukuingira ri tamaka niwe ukuingira
Nyona ndirenda ũnyite hau. Ni hani ho ndirenda ũnyite. Ati maikirio irima-inĩ rĩa mĩrũthi na matiaikirio me wika. Ngai maikirio na atumia ao na ciana ciao na andũ ao othe, na kĩrĩkanĩro gĩkauga atĩ ona matiarekirwo makinye thĩ. Nĩ ũrĩkĩria ngui nyama kana kanyaũ ũkonaga ũrĩa karũgagĩra igũrũ. Ũguo nĩguo yani akĩharũrũkio. Niĩ rĩuma harĩa harandura mũno nĩ rĩrĩ. Mwana wake orio kĩ? Aciari. Mwana wake rĩ, na ndarĩ ho magĩbanga ũrĩa megwĩ, orio kĩ? Jeremaya akĩandĩka ibuku rĩa Macakaya rĩ, 3 rĩ, akiuga atĩrĩrĩ, aciari aitũ nĩ mehirie na nĩ makuire gatene, no ũmũthĩ ũyũ rĩ, we still suffer because of their sins. Imagine mawe waganu uria wekire ugutuma mũrũguo kana mwarĩguo agasafa ni tondu wa waganu waku. Rĩu ciana icio ciarĩo nĩ mĩrũthi nĩ tondu wake, because of the sins that was committed by them. Nĩtwĩhagia na tũgeciria atĩ tũtironekana. No ta imagine kĩrĩkanĩro kiugaga ngakinyĩria kĩrumi njiarwa na njiarwa na njiarwa. Kũroaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ wa kanitha wa St. Mark, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ciana cianyu itigũkua nĩ tondũ wa mehia manyu. Ciana cianyu itikũgũrũka nĩ tondũ wa mehia manyu. Ciana cianyu itigwĩka hapana. Bwana asifiwe. Ngĩrĩkia. Mũtungatĩri mũhunjia arĩkagia maita 3. Rĩu nĩ rĩa mbere. Ngĩrĩkia. My son, ngwenda kũmũhe ngerekano nini yakwa. Kĩgĩa kana ka mbere ndĩ mwarimũ na keharĩa ngũgeta mũkone. Ndagĩa kana ka mbere rĩ, ndĩ cukuru rĩ, ka mbere mũtumia wakwa agĩire mwana ũcio Kenyatta na nĩ athire through labor nene mũno, na agĩtuĩka wa kũrega kwatenderwo kĩa nĩ ndagĩtarĩ kũrĩa Kenyatta, na hĩndĩ ĩrĩa orũraga kana gakwa gakĩgwa gakiuma gakĩgwa kĩringa thĩ pa Kenyatta. My son, niona ndiarĩ ho, niona ndĩ wĩra-inĩ tondũ kũrĩa ndarutaga wĩra by then ndingĩaheirwo rũtha thingarore mũtumia wakwa. Mũtumia wakwa agĩa mwana agĩikara thikũ 2 ngĩrwo rĩu ndĩmũgĩre, ngĩtũma my mom athiĩ amũgĩra Kenyatta. Amũgĩra oka aikara nyũmba ewa wiki ĩmwe ngĩnyitwo nĩ thigari ndĩ cukuru ngĩiyĩrwo. Ndanyitwo nĩ thigari ngĩtwarwo thĩinĩ. Arimũ tũgeragĩra maũndũ maingĩ, ona mwatuona arimũ arĩa me thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ. Esther no amwĩre ngĩnyitwo nĩ ũndũ wa kũhũra mwana, ngahũra mwana. Mũciari aririkana ruo rũrĩa agereire nĩ ũndũ wa mwana ũcio, ma akiuga ũcio kũrara thĩinĩ, ngĩiyĩrwo na ngĩtwarwo thĩinĩ. Ndaitwarwo thĩinĩ rĩ, ngĩikara kũu thikũ ya mbere, ya kerĩ na ya gatatũ. Ndaikara kũu rĩ, tata rĩ witũ rĩ agĩũka kũnyona, my aunt magĩũka na mam na mũndũ ũngĩ kũnyona. Moka makĩnjĩra atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ũraimagine we wa wiki ĩmwe nĩguo thoguo anyitirwo. Thoguo anyitirwo we wa wiki ĩmwe akĩiya mĩtĩ
gĩthaka nawe nĩ wanyitwo. Aya ndĩ kũu matũrũ niĩ matirĩ ndaingĩra njera na ndirĩ ndaikũrũkio nĩ cero hau ũguo, no ndarora maũndũ mangĩ mekĩkaga mena gĩtũmi. Niĩ ma ndĩ kũu niĩ ngĩambĩrĩria kũhoya ngĩreganaga niĩ na ũhoro ũyũ niĩ atĩ baba nĩ anyitirwo. Hapana, ngĩgĩa na revelation ĩngĩ, ngĩambĩrĩria kũhoya, ndakiragio nĩ thigari, ngĩririkana maandĩko ma Paulo na Sila hĩndĩ ĩrĩa maikirio korokoro. Niĩ ngĩambĩrĩria barabara ngĩhoya, ngakirio ngauga hapana, ngĩhana ta mwenda wazimu. Rĩu ũcio na ti thĩna, ngĩrekio, ngaigua mahoya makwa nĩ ndarekio. Ndacoka na mũciĩ ndiĩcoka wĩra-inĩ. Head teacher ũcio tondũ nĩ atũkanagia kũhũra ciana tũkarega kũigua ngĩbutwo. Tũbeca tũrĩa tuothe ndacokanĩrĩirie twa kũhiũhĩria my wife tuothe nĩ tũcokanĩrĩirio. My wife etio nĩgetha ndutwo njera, nĩ tũneanirwo na nĩ ndabutwo. Na my wife nake kũrĩa athomithagia tonake no mwarimũ, andũ makĩendanagĩra in the line of duty. Rĩu tonake no mwarimũ nake nĩ ahetwo rũtha rwa gũka nĩgetha arere mwana. Rĩu mũciĩ mweri ũmwe tũroranage, mbeca ciothe nĩ ineanirwo kũrĩa na nĩ arenda kũhiũhĩrio. Rĩu njiguaga atĩ atumia manyitwo nĩ stress hĩndĩ ĩrĩa marongithia atĩ iria nĩ rĩhiũkaga hwa. Rĩu rĩa my wife rĩkĩhiũka, kana karĩa na mũririkane kana karĩa nĩ kagũire, akĩambĩrĩria nĩ hiũkire, ndarĩ na iria. Na tondũ mũtumia ũrĩa ũgĩte mwana nĩ endaga kũhiũhĩrio tũirio twĩna njahĩ na andũ irio cina hinya ndĩna mbia na andũ aitũ ithuĩ tũtikĩmetirie mbeca nĩgetha ndutwo njera, nĩ ũgũcoka kũmetia mbeca ingĩ ndũciona. Nĩ makiuga tondũ nĩ tũmũteithirie na nĩ hake nĩ eringie nĩ rwanyarĩrĩ. Ngai, tũgĩikara kũu tũroranage, na ndĩrona kĩndũ kĩũru kĩhiko-inĩ ta mũthuri ũtarĩ mbeca. Ndĩrona kĩndũ kĩũru kĩhiko-inĩ ta mũciĩ gũtarĩ kĩndũ, mũikare hau mũroranĩte. Rĩu nyihie karũgano gakwa mweri wa thira mũtumia wakwa akĩnjĩra atĩ rĩu niĩ no mũhaka njoke cukuru we wĩikare na mwana haha, niĩ njoke cukuru. Niĩ nĩ ndokĩraga ngathiĩ ngarekia maratathi cukuru ingĩ, na kwanza nyitĩirwo horu tondũ ndanyitĩirwo harĩa Novemba-inĩ magĩthiĩ kũhinga December. Nĩ ũrahona hau nĩ horu ta kĩndũ ũngĩona wĩra. Rĩu ngĩrekia maratathi gũtirĩ kũndũ ndĩrona mangĩcaba. Mũtumia agĩkĩndigĩra mwana agĩcoka cukuru. Nderekana ka mweri ũyũ nĩ mũrona kĩrĩro kĩa mwana mũnini, nyina arathiĩ wĩra agoka break kuongithia, ngaikara nake. Niĩ ndatũraga nyũmba, mwana akĩrĩra ona niĩ no ndĩrarĩra, ngĩmũinainia ona niĩ no ndĩreinainia. Ngĩthiĩ na thĩiniĩ ngĩ-identify kĩndũ gĩtagwo war room, rumu ya bara yakwa ngiuga ndikũmĩrwa rĩu na bara ya mwĩrĩ. Ngĩturia maru ngĩambia gũthaithana, ngĩra Ngai wĩra. Niĩ ngĩikara mweri, thutha wa wiki ĩmwe ngĩona wĩra, ngĩandĩkwo wĩra kũndũ kwega, na ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, kũrĩa ndonire wĩra ngĩongererwo ciringi 10,000 igũrũ wa mbeca iria ndonaga. Bona pesifa rĩu ũcio na ti thĩna, ndongererwo mbeca ndacoka wĩra mũtumia nake tondũ no akĩruta wĩra akiuga nake ndegũikara mũciĩ. Mwana ũyũ tũkĩmuoya tũkĩmũtwara daycare wa mweri na daycare. Niĩ ngĩthiĩ wĩra ngĩra mũtumia niĩ ndigũikara nyũmba rĩngĩ, nake akiuga ndegũikara rĩngĩ tondũ nĩarenda coke gũikara nyũmba rĩngĩ. Tũkĩmũtwara daycare, twathi acoka daycare niĩ tondũ ndĩrakĩruta wĩra, mbeca rĩu itirakĩingĩra na ndongererwo 10,000 igũrũ, no ũrĩa nĩarona mbeca rĩu mathĩna lifestyle nĩambia kwagĩrĩra. Mwana witũ nĩanina mweri ũmwe, mĩeri 2, mĩeri 3 daycare, mĩeri 4 daycare, mĩeri 5, mĩeri 6 daycare.
tukiambia kuga tutiko riu kwanza riu kana kau kariraga ma utuku kariraga riu ri tondu iria ni rianyihite ngira mutumia wakwa ati tu introduce irio tene winning ri yego ni ku introduce ewa mieri 6 tukirega kumuhe irio tweterere ati mieri 6 gai mieri 6 igikinya ri tukiambiriria ku introduce irio ri mwana ri ona dararia ni kiriro darahona iria ni muhutu na dararia kiriro mieri 7 igikinya mwana ri daraikara thi mieri 9 igikinya mwana ri daraikara thi mieri 10 igikinya mwana ri daraikara thi mwaka ugikinya mwana ona daraikara thi mwaka na nuthu mwana daraikara thi athi guthimwo kiro ri na ndikani akinyagia kiro 5 gaciaritwo gega 2.8 mwaka kana kau gatiraikara thi ona gatirathie ona gatirekona atia mwaka na nuthu mwana wakwa ri akiambia gwika maundu akiambiriria guikia thari akiambiriria kuruta muhumu na kanua. Oh, hallelujah. Mwana wakwa ri akiambiriria gukura maitho mwana wakwa akiambiriria kwinyogonda mwana wakwa ri akinyitwo ni kiundu itari ndona akiambiriria gwinyogonda tutari tuonona atia tukiguthuka thibitari mwana wakwa ri akiambiriria ni murona conversion iria koragwo na andu akibaba akinyitwo ni undu mutumia ndiari ho mutumia akihurira thimu akijira Ngai mwana ri ni anyitwo ni kiundu ngimuria ni uramenya uria urauga we gutiri undu tocio by the time ndiramuria uguo tugitengera thibitari wa public wetagwo waru thigiti twathie thibitari ni itari ndona uguo niguo anyitikire ndi thibitari nyitite my son akiambiriria gwika maundu macio na kuruta kihoyo na kanua girira maithori mangingira Ngai ndwatuheaga mwana uyu atuturagie na kirira na thina Jehovah come and give back my son maroho ni mambiriria andu aitura ri makiambiriria kwaria tokorwo ni waganu wake uratuma agerere maundu macio no korwo we thiini wa kanitha ni uragerera maundu maritu no andu makahanania thina waku na wehia wehirie andu makambiriria kunyitithania thina waku na waganu ma maithe maku riu ri ndirikanaga hena andu mokire kanitha-ini kunyona andu a kanitha tondu ndatungataga thiini wa kanitha wa youth ndatungataga ndi youth-ini youth igoka kunyona makanyumiriria na he atata no mokaga na makazini makwa no he mundu wanjuririe atiriri kwanyu ri ni kuri mundu ukoragwo nona giugasa kwa mutumia ri ni kuri giugasa twi thibitari ri tuki ndagitari makiremwo tukiandikirwo marua tuthie Kikuyu hospital twathie Kikuyu hospital ri nao makiuga twandikirwo athi agekwo scan ya mutwe ni marikana ni aguthire thi haria scan ya mutwe Kikuyu hospital makiremwo tugicokio Kenyatta twacoka Kenyatta ri ndagitari uria twakorire ri yetagwo EEG scan iyo ngino muthi ni ndirikanaga EEG no ndagitari ucio gitwira atiriri ati arenda gwikwo scan ya ngoro kimira we ndagitari mwana wakwa ti murwaru ngoro na nie marua maria tuheiru twirirwo ekwo scan ya mutwe ndagitari akiuga aca ni ya ngoro ngimwira tigana nayo to ni ya mutwe tukihurira ndagitari uria saika wa kuria ruthigiti na agitwira ni ya mutwe riu ri mama tukirwo tureke ambe akome tukinainia mwana ngina agikoma ndikani muri mwana ngari igikwo jam starting uria betiri riu mwana wako ekirirwo manya mahana pegi mutwe agikirwo manya maingĩ mutwo igicoka igikirwo thitima-ini ikinyitithio kanyamũ karia gekiragwo plus na minus ku jam start mwana
okire agikwo scan ekwo scan ri yauma ri tukioria ndagitari thina wiha agitwira ucio ti wira wake tuguthi kuheo riboti no ni uria wikuria no ni ndaiguire makirana atiriri ena meningitis na niĩ kũringana na kaugi karia njũĩ ndĩ mwarimu wa science kũringana na kaugi karia njũĩ ma ũngĩnyitwo nĩ meningitis ona ũtukũ ũmwe ndũngĩtigara ũkuaga within 24 hours rĩu gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ akũnjwo acorere ta C ainame nĩgetha mũnyiginyigi ũyũ ũrutwo maĩ na ĩruo taki ndatara maruo rũrĩa mwana wakwa agereire ngĩigua ta kĩrutĩra ona niĩ njuge ndutware niĩ no gwĩtuĩka nĩ mwana ũkũrutwo no niĩ ngiuga ai apana tũgĩcoka thibitarĩ rũthĩ tũgĩtwarĩra ndagĩtarĩ rĩ agĩtwĩra rĩu rĩ mwana ũyũ wanyu kumania na ũmũthĩ nĩ astrikeĩtwo nĩ kĩbaba na egũtũra epileptic kumania ũmũthĩ nginya rĩrĩa agakua Ngai tukirona na mutumia kibaba gikoragwo ki inheritance gwitũ mũciĩ ngĩcũrania ngĩrora kwa mami kwa baba gũtirĩ mũndũ ũrĩ wanyitwo nĩ kibaba njũria mũtumia wakwa we kwanyu nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩ akĩnjĩra na kwa gũtirĩ tukiheo gatawa tukirona na gatawa gaka kahana piritoni getagwo Phenobab egũtũra akanyuaga kumia ũmũthĩ nginya rĩrĩa agakua na mũngĩgatĩrĩria mwana ũcio kũnyua ndawa ĩyo ũhoro wake nĩ wathira tũgĩcoka mũciĩ tũtiaroranaga na mũtumia wakwa na tũtiaragia na reke ndĩmwĩre hĩndĩ ĩrĩa ngoma aingĩra mũciĩ ona mũciĩ nĩ ũthiraga nĩ mwambagia kũhĩtania nĩ mwambaragia tũvara na twakoretwo tweka ũhiki twakenererwo kanitha-inĩ no rĩu rĩ hĩndĩ twaheo mwana rĩ nĩ atũrehereria thĩna kĩbaba atĩ wonage mwana areka kĩũndũ kĩu ekaga forever apana ngĩambĩka mahoya tũgĩcoka mũciĩ no ĩkĩinde mama hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aragerera thĩna ta makai mũhoyagĩre niĩ ndathiaga kũhoya ngaigua ati ndirahota kũhoya ngarĩra ndũkĩraga thaa 10 kũhoya na kũrĩra ngĩruta nguo karumu kamwe ngiuga gũkũ nĩkuo prayer room yakwa ngĩingĩra kũu na ngĩambĩrĩria kũhoya ngĩũragia Ngai kĩũria guca Jehova we ũtoragio kĩũria rĩ manie nĩ ngũkũria kĩũria why karĩ kĩ Mwathani ndagwĩkire kũngĩkinya Jehova nĩ kũrĩ na wĩhia ndakwĩhĩirie ũkĩaga gũkena ũrĩ mũciĩ wa igũrũ please joya tu arenie no ndũgakinyĩrĩrie kĩrumi kĩu mwana wakwa ndũkareke mwana wakwa atuĩke wa gũcaba nĩ tondũ wa wĩhia wakwa nĩndokaga kũũmĩrĩrio na tafadhali ũgĩthi kũũmĩrĩria mũndũ ndungata tamenyerera ciugo iria ũrera mũndũ nĩ imagine mũndũ akwĩrĩirwo ũgacoka gũthiĩ gwake ũkamera atĩ it is well mũndũ akwĩrĩirwo atĩ mothe mekĩkaga kwa wega atĩ mũndũ akwĩrĩirwo ndiũkani ũramenya mũndũ ũgacoka ũkamwĩra menyagĩrĩra iciugo iria mũromĩrĩria mũndũ hĩndĩ ĩrĩa aragerera mathĩna na maruo nĩ tondũ no ũtumũre kĩronda kĩngĩ gĩkũhonaga nĩ tondũ wa ciugo iria tondũ andũ mokaga magakĩnyũmĩrĩria na kũnjĩra ciugo angĩ no marandema tũkĩnina mĩeri 2 tũheaga mwana karũrũ twamũheaga akarwara agatahĩka akahana ta kũruta nyongo na ndararĩa ndarahota kũrĩa yakoragwo ĩbara na no mũhaka aheo o mũthenya mĩeri 2 ĩgĩthira tũmũheaga ndawa no tamaka ndara converse no nĩ tũramũhe ndawa ai kĩra mũtumia ta tũcoke thibitarĩ after mĩeri 3 tũgĩcoka thibitarĩ kwĩ ndagĩtarĩ tũkĩmĩra atĩrĩrĩ rĩu rĩ mĩeri 3 nĩ yatirũka mwana ũyũ tũtirĩ tuona akĩnyitwo nĩ kĩbaba
tu riu ri ni ndirona kai na ndawa ino niguo murwari ndagitari akiuga atiriri reduce tukimuhe nuthu tukimuhe mweri umwe nuthu tugicoka kwi ndagitari ndara converse ndarekona atia acanjamukite he tukimuhe gakuota tugicoka kwi ndagitari ikinya handu ngira my wife atiriri ici ndawa turamuhe no thina tu mutheri turamuhe no gutaike tutigane nacio ni twitikie Ngai tutigane na thina tutigane nacio akariki mutumia akwa kanjira we no muhaka tumuhe twiruo ngimwe aca tutigane nacio tugitigana nacio ndio arathi kuhingia miaka iri tugitigana nacio mwaka wa gatatu ugithira atekuhuthira Phenobab na atekunyitwo ni kibaba mwaka wa kana ugithira atekuhuthira Phenobab na atekunyitwo ni kibaba mwaka wa gatano ugithira mwana wa atekuhuthira Phenobab na atekunyitwo ni kibaba ngina muthenya wa umuthi ndari ahuthira ndawa icio ringi na ndari a converse nderitwo ati mwana wakwa egukorwo cirurana ri cukuru njitagwo ngerwo atiriri mwana waku ena extraordinary powers mwana wakwa nderagwo egukorwo ecirurana agicenjia o rimwe ruona ndiretitwo hindi ingi akiheo kiheo ni uria mugi. My wife, bring my son here as I conclude. Lenny, kuja hapa. This is my family. Udirarekia ria gatatu. Ria kere udikurekia. Ria gatatu. Ndikweyugite njitagwo Wainaina wa Gwata. Agikorwo ni mwe Gwata uria wa weather forecast. Meteorologist. Agikorwo ni mumuiguaga ucio ni umwe witu not baba witu. Baba witu nake ni ithe omwe. Riu njokerie atongoria kanitha uyu ngatho ndinyihitie muno ni kuhe kanya ndugame haha area dean Reverend Grace. I am humbled nigukuona wikarite thi hau kanjitikiria hunjie njokeria kwaya ngatho ni tondu wa kunjita ndimuhunjiria muthenya wa umuthi. Ngai wa muoyo amurathime na mwike wega kugerera mwalimu Esther. I am humbled. Njokeria kanitha ngatho ni tondu wa kunjitikira o ndi munini o uguo na family nini uguo ningi ni tondu wa gukiririria irorete tha 8 na quarter na ni muhutire no ni ngatho. Ngai wa muoyo amurathime na mwike maundu mega. Ino niyo family yakwa na hena kangi haha gakoragwo ke extroverts gaka. This is my son Lenny. Bwana asifiwe Lenny. Ni ucio hau. That is my family. Ucio niwe mutumia wakwa uria warugama nanie hindi ya ruo na minyamaro. Atumia muri afata ono yo ni wa afata. Mutumia nyendete muno. Ngai wa muoyo niwe ujiarire twana tu murona. Bwana asifiwe. Tutikimurira iruhi murathimo ni Ngai na ni ndamwenda mungikanjita ringi ni ngoka kuhunjia injiri no ndacoka kuria PCEA Thogoto Parish Thirime Church ndimere atia. Amen. Thiini wa ritwa ria Jesu twahunjia na twacokia ngatho. Amen. Kurathime muno Mr. Wainaina na kuongerera ingi nyingi igwa mahoya maku rathima wira wa moko maku na kwika wega mwina family yaku. Ngai niekaga manene na ni wa irimo ndikuheana karugano ni undu wa matha no wa irimo muonaga akiinda kwaya
onake ndathĩnjwo ndĩ thieta nĩ ndirikanaga ndagĩtarĩ aturĩtie maru akaresuscitate mwana ũrĩa ndahũrĩire mami thimũ ngĩmwĩra tũhoe igũrũ rĩa mwana ũrĩa ndagĩtarĩ ona ũrĩa anjĩkĩte operation akĩaragia na mĩhau nĩ harĩ andũ ndahete karũgano kau timu twathiĩte Rwanda ũhoro wa mwana ũrĩa nake akoragwo arĩ kĩama kĩnene muonaga ngona tu ũnene wa Ngai so rekei akristiano twĩtĩkĩre kũregera kwa Ngai karore mwena na mwena tondũ Ngai gũtirĩ kĩndũ gĩake kwaga twamwĩhoka we wiki nĩ arĩkaga manene twakinya hau Esther aranjĩra hena ũndũ wa kwenda ũkũriganĩire ndekerai nĩ ũndũ wa gũcoka ho nĩ twatũmĩrwo 20,000 nĩ mũngai wa EPM Gĩkonyo tũmũhũrĩre rũĩ nĩ nyihĩtie mũno twakinya hau njĩte our area dean tũkũhoerwo nĩ ũndũ wa mũhothi na acoke atũhe kĩrathimo Bwana asifiwe. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa Mwathani na gũtũhe mũthenya ũyũ wa goro wa kwaya na tũgatungatwo na Mwathani agatũkinyia hau tũkinyĩte nĩ tũgũcokia ngatho mũno mũno na nĩ tũretĩkia atĩ Mwathani nĩ egũthiĩ na mbere agĩtũrathimaga na agĩtwĩkaga wega andũ a Kĩbiko na andũ a Mũthurwa. Thengiũ mũno nĩ gũtũcerera nĩ tũkenete nĩ gũkorwo twĩ hamwe na inyuĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kwana no tũikare mũno na no tũine tondũ kwaya nĩ yendete kũina no nĩ mũraririkana kwĩna ngwatanĩro na ithaa rĩao nĩ ikinyu na kũndũ ũguo ngwenda o tũhoe nĩgetha tũtigake nao kũmahĩngĩca tondũ nĩ makinyĩte na nĩ mekwenda kwambĩrĩria ngwatanĩro na andũ othe nĩ anyite ũgeni. Ngwatanĩro nĩ kiugo kĩa Ngai, gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũnene maroka gwĩka no kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Koguo mũndũ wothe ena kĩhoto gĩa gũthikĩrĩria, rũgamai na igũrũ. Indo ciothe njega Mwathani nĩwe ũtũheaga na nĩ tũgũgũcokeria ngatho tondũ we nĩ ũtũrathimaga na kĩrathimo kĩa goro o kĩrĩa gĩtoimagwo thutha nĩ kĩeha. Ũtũrathimĩte twĩ mawĩra-inĩ ma biacara ma kwandĩkwo, twĩ mĩgũnda-inĩ tũkĩrĩma na kuma maũndũ-inĩ macio mothe Mwathani nĩ tũkĩte na mũhothi wa kwĩyendera ona mĩhothi ĩrĩa twaheana nĩ ũndũ wa gũtungata wĩra wa kwaya thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Twagũthaitha nĩgetha wĩtĩkĩre kwamũkĩra iheo ici ciothe na Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tondũ nĩ twaciamũra ũcitherie nĩgetha irute wĩra ũngĩkũgocithia. Twagũthaitha mũno Ngai tũtikanarute indo citũ na twage kũruta ngoro citũ na nĩkĩo twagũthaitha nĩgetha ũtũteithie kũruta ngoro citũ ta magongona me muoyo na magongona me na mũtararĩko mwega mbere yaku nĩgetha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ mĩtũrĩre itũ na ngoro citũ ikũgocithagie o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mũririkane ciana nĩ irahinga cukuru nĩ iroka, koguo mũkorwo mũciĩ harĩrĩirie
na tutigatuĩke aciari a kũheanaga ngima na kĩraro na nguo na tũkaga kũheana ũtarani. Kũndũ ũguo twĩtĩkĩre tũikare na ciana citũ, tondũ mũthweri oigaga asiyefunzwa na mamake kabla wafunzwe na ulimwengu, tuchukue jukumu letu na tumahoere na tumarĩrie tũgĩtĩkagia atĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani na twagũtĩĩa, tondũ we wĩ Ngai ũrĩa ũtuganaga, wĩ Ngai ũrathimanaga, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Twagwĩta Ngai tondũ nĩ ũtũgaĩire muoyo na ũgatũgaĩra irathimo ingĩ nyingĩ mũno. Twakũhoya ona nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ rĩrĩa ciana citũ igũka tũkorwo nacio thĩinĩ wa mĩciĩ. Mwathani, gatagatĩ-inĩ ka gũcaria kũrĩa guothe tũcaragia, twakũhoya nĩgetha ũtũteithie kuoya mĩeke ya kwaria na ciana citũ na kũmaruta ũhoro wa gũgwĩtigĩra, ona kũmaruta ũhoro wa mũtũrĩre na kũmakania ona kũngĩkorwo kwĩna ũritũ ũhana atĩa. Ũcoke Mwathani, we wonaga hitho-inĩ, aciari ao marathime na ihinda rĩrĩa ciana igũkorwo irĩ mĩciĩ, tondũ nĩ cioka na nĩ igũbatara school fees kuma mĩena ĩna ĩrĩa yumaga rũhuho, wathe kĩrathimo gĩaku. Tũtikwenda kũruta wĩra wa kwaga, tũkwenda kũruta wĩra wa kwĩgwatĩra, tondũ Ngai we nĩwe ũheanaga. Kĩrathime mũciari wothe, na ithe witũ wa matu-inĩ ndũkanareke twage, ciana ici itikanage gĩa kũrĩa, tondũ we wĩ Ngai. Na twakũhoya nĩgetha ithuothe Mwathani ũtũhithe wendo-inĩ na tha-inĩ ciaku, na ũtũteithie gũtũra tũthiaga tũtekuma harĩ we, na nĩgetha twĩgwatagĩre kĩrathimo kĩrĩa gĩtoimagwo thutha nĩ kĩeha. Twarana hamwe na ithuĩ, ona ũtũtongorie nĩ twagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũraikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ũrĩa mũmwendete onake mũrũ wake Jesũ Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na ithuĩ ithuothe na gĩtũranie na ithuĩ kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ, roriai ngoro cianyu na igũrũ. Ngai arona ngoro ici na acirathime na aciĩke maũndũ manene. Mũthiĩ na thayũ, Mwathani amũtũrie tũkonana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Thank you. Hau niho twakinyia service ya mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngũmũtongoragia, rĩtwa nĩ Alice Nyambura wa Nyaga, nĩ honokete ngakena nĩ Ngai kũruta mũrũ wake wa mũmwe igũrũ rĩakwa, tena nĩguo ngatũũra muoyo. Ngakĩmũria ndungata yake Lazaro, ngahoya gũtũũra ndĩ mũrata wake, na ngamwĩra ndirĩ hinya na ndirĩ ũhoti wa gũikara ta kwenda gwake, no ngamũria andongoragie ndĩ mũhuro ũyũ wa riũa, nĩgetha ngamwĩonera na maitho, na togia ũndũ wa kũmũinĩra gũkũ thĩ, nĩhoyaga atĩ ona kũrĩa igũrũ ngamũinĩra. Handũ-inĩ hakwa nĩtũmũcokeirie ngatho mũno, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tũtirĩ na ciugo njiganu cia kũmũcokeria ngatho nĩ gũtũnyitĩrĩra. Ngai amũrehe kĩndũ na kĩngĩ. Ageni aitũ mwĩtĩkĩre gũtithia hanini. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rwĩmbo rwitũ rwa kuma nĩ namba 302, 302.